Get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Neweo tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-ini kuona nitutwaranite wega nitwakwihokera rucio rwitu. Njitagwo Grace Mwai na urathikiriria Thiririka na Wakarindi na Kamonde thiini wa Inoro FM. Niguikia moko thi na kuruta wira tugithiririka Wakarindi wa Daily na Simon Kamonde. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Victor Lumala na Kagashie. Nilikuwa nikicheza shabiki. Nilijaribu mara ya kwanza nikakula, ya pili nikakula, ya tatu pia mimi nikabahatika nikakula. Nilicheza na 1800 na nikakasha out 500k. Niko na mpo wangu na hii pesa lazima tutatumia na naweza ambia wale wengine wanacheza msitumie do kama ya school fees ku gamble. Tafuta tu do yako kidogo utumie. Kitumia school fees mtoto atashinda kwa nyumba na ukiweka rent utafungiwa nyumba baada. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Neo tikite wega ndimukenu gumonogo shiro gucokerera Ngai ni undoreire ibata ria kwa Ngai gumonogo shiro gucokerera. Njitagwo Phyllis Buthia na ndirathikiriria Thiririka na Kamonde na Wakarindi thiini wa Inoro FM. Wakarindi, Simon Kamonde, Murio Mutheri. Thiririka ni wira o tugithiririkaga. Matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Wakarindi wa Daily na Simon Kamonde tugithiririka. Mubana moko nikiki kienda gwake njage kidogo thekire anyonaga ayugire kige no mundu akimubana moko nikiki kienda gwake njage ikumbiri anga igotire kindore tare pasando kwetikia nikindi tarare nakeo ikumbe anga inere yoru pasando kwetikia nyamukire kemwe gwake moe indo ciothe iria giothe ndirirageria ngwamukira kimwe gwa kimwe tithiru baba we mutongu gwaku kuri indo ciothe iria giothe ndirirageria ngwamukira kimwe gwa kimwe ikumbiri anga igotire kindu ritari batando gwitikia ikindi tarare nakio ikumbe anga inere yoru batando gwitikia nyamukire kimwe gwa kimwe. Dirisa siko mbere igoro singe kehingoka irabatara gutareria yo haria wega nere kinyu. Dirisa siko mbere igoro singe kehingoka irabatara gutareria yo haria wega nere kinyu. Ikumbiri anga igotire
mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Wakarede wa Deithi na Simon Kamonde tugithiririka. Mubana moko nikiki kienda gwake njage kidogo thekire anyonaga ayugire kige no mundu akimubana moko nikiki kienda gwake njage ikumbire anga igotire kindu retare pasando kwitikia nikindi tarare nakio ikumbe anga inere yoru pasando kwitikia nyamukire moyo gwake moyo mutongu gwaku kuri indo ciothe iria giothe ndirirageria ngwamukira kimwe gwa kimwe titherũ baba wi mutongu gwaku kuri indo ciothe iria giothe ndirirageria ngwamukira kimwe gwa kimwe ikumbi ria Ngai igotire kindu ritari bata no gwitikia ikindu itarari nakio ikumbi ria Ngai nĩ igũrũ no gwitikia nyamukire kimwe gwa kimwe dirisa sikombere igoro singekehinguka irabatara gutareria yo haria wega nere kinyu dirisa sikombere igoro singekehinguka irabatara gutareria yo haria wega nere kinyu ikumbi ria Ngai igotire kindu ritari bata no gwitikia ikindu itarari nakio ikumbi ria Ngai nere yoru bata no gwitikia nyamukire kimwe gwa kimwe mĩrimũ ĩrĩa yugaga ngemi wa mĩkomega theka rĩu nĩ agĩte ũikaro ikumbi rĩrĩ ndawa ĩho mĩrimũ ĩrĩa yugaga ngemi wa mĩkomega theka rĩu nĩ agĩte ũikaro ikumbi rĩrĩ ndawa ĩho ikumbi rĩa Ngai igotire kĩndũ rĩtarĩ bata no gwĩtĩkia kĩndũ itararĩ nakĩo ikumbi ria Ngai nĩ rĩihũru bata no gwĩtĩkia nyamũkĩre kimwe gwa kimwe muigere siumaga igoro irendi nangie nucio ngiuga ne mutheni mundure moyo utari githe ti muigere siumaga igoro irendi nangie ikumbi ria Ngai igotire kindu ritari bata no gwitikia ikindu itarari nakio ikumbi ria Ngai nĩ rĩihũru bata no gwitikia nyamũkĩre kimwe gwa kimwe ikumbi ria Ngai igotire kindu ritari bata no gwitikia ikindu itarari nakio ikumbi ria Ngai nĩ rĩihũru bata no gwitikia nyamũkĩre kimwe gwa kimwe etagwo Dennis Mutara rorwetagwo ikombe ria Ngai na uguo niguo githaa gia thiririka githaa gia kumatha githaa gia guthukuma githaa gia gutukura wira kiambiriria thaa inya muthikiriria ihandite wega na ndagika 26 wari mucio tuginotana Inoro FM na muthene Thursday itagwo Throwback Thursday na ni Thursday kana wakana Thursday tariki 26 mweri wa February mwaka muthikiriria ni wa 2026 haria hothe uri how are you good morning to you we mwega wa matha mwathani agocwo na tumukumie Yesu Kristo ni orairie mwake
ni urokire kumatha itinagwo ni ithe icineko twasimatha tucione twaciona irumia moko nake Ngai atuteithie egacira mata. Karibu sana riu ni twakora karibu tena na twe live Facebook page Twitter kwa Inoro FM, Instagram Inoro FM _official, TikTok ito Inoro FM, YouTube Inoro FM, WhatsApp channel ito kwa Inoro FM 22989. Kuna kwenye mwana wa SMS atwadikire reke tumenya we Thursday yaku iragutwarithia atia, reke tumenya we kuri orokire kumatha kuhana atia kana gwithayo. Timu ya Kenya, timu ya diaspora, asante na karibu tena sana once more. Tuga muthenya mwero kirathimo kieru gitumi kiiganu giakwira Ngai ni thengio ategukira kurangithia maguru thi kwata kumagara ndukoragwo ari undu wa kawaida na nikio twa Ngai ni thengio tuga ati kwagira ati ni neema kana grace na iria aturuhagiria oroshine oyesa tukamwira ni thengio tugacoka tukahora ko turokire kumatha ko tuthire gwetha tutikainuke moko matheri ati Dania na ithuĩ tukainuka mathaa mako inuka reke tuone kindu tungitwarira ciana reke kununga gitongoro tugathie na wetekio tukamenya tugutonga amakari manene tukugura manyumba manene tugwaka ni undu wa ritwa ria Jesu. How are you? Na tonto akura mama that tokwamba kurigithia roro romwe tagwo Dennis Mutara gifugo kigima kia rwimbo roro rwetagwo ikomberia Ngai gotire kindu retare atefatana gwetekia. Oh yes, and good morning. Moko nikingi kienda gwake njage kidogo thakire anyonaga ayugire kige no mundu akimubana moko nikingi kienda gwake njage ikombere Ngai igotire kindu retare batando gwitikia nikindu tarare nakio ikombe ya Ngai nere yoru batando gwitikia nyamukire kimwe gwake moe mutongu gwaku kuri indo ciothe iria giothe ndirirageria ngwamukira kimwe gwa kimwe titheru baba we mutongu gwaku kuri indo ciothe iria giothe ndirirageria ngwamukira kimwe gwa kimwe ikombere Ngai igotire kindu retare batando gwitikia ndikindu tarare nakio ikombe ya Ngai nere yoru batando gwitikia nyamukire kimwe gwa kimwe. Wakarede wa David na Simon Kamonde tugithiririka dirisa sikombere igoro singe kehingoka irabatara gutariria yo haria wega nere kinyu dirisa sikombere igoro singe kehingoka irabatara gutariria yo haria wega nere kinyu ikombere Ngai igotire kindu retare batano gwitikia nikindu tarare nakio ikombe ya Ngai nere yoru batano gwitikia nyamukire kimwe gwa kimwe nirimwire ayugaga ngemi wa mikomega theka riu ni agite uikaro ikomberere ndawa eho nirimwire ayugaga ngemi wa mikomega theka riu ni agite uikaro ikomberere ndawa eho ikombere Ngai igotire kindu retare batano gwitikia nikindu tarare nakio ikombe ya Ngai nere yoru batano gwitikia nyamukire kimwe gwa kimwe. Asante sana my brother Dennis Mutara na mudoke muona muri ageitheke sana. Very beautiful song. Na ikomberere ria Ngai muthikiriria rina kiria giothe ungiriria. In the meantime reke kunyitio gani oro rege. Bere jitagwo Wakarede. Wakaresh.
koraigua heho kana kehiki aigua heho ekira nginya burana mutwe kofia ana kimukora burani tuana kwihokerwo kindu ona ukikona mundu ekira kofia na ndaramekira wega aramekinyia nuthu Sini swag. Gani sasa hii? Ni swag. Angalia. Uhubirite nginya matu. Sini swag. Tawirore hali. Ni swag. Diana wega. Asa kamone. Ni swag. Tieho. Wewe ndukimenya. Ndikimenya. Ni uria ndi ng'ombe ndoro. Ona thikiria. Ndiko ya gicagi Jabi. Ona timo pase. Meme. Not really. Time. Hema odorere. Matakinyete mwena waku. No magukinya. Okahora kahora. Mbere yakwa riu. Kidogo. Mutihihagia riera riakwa. Irageria kwa mokera kimwe kwa. How are you? I'm very fine. Tumelala poa. Tumelala poa. Rani ndiye na uru. Niko salama. Nani ndiye sawa. Ndaire mwaki. Rwimbo rwa Dennis Mutarari. Ndakweta ndaruinaga Ikomere ya Ngai gutire hindu gutari. Gutire kindu gutari. Na waruinaga weka nyumba karia wakomboretio no matrisi ya rithi. Kau ni Murang'a. No ndainaga Embu. Ndadia nguo cia ciana ciare mari. Ugicoka gicagi. Yagicokire gicagi nyu ndu wa koya. Kurima. Koya nditi. Ugithie kurima matharu. Eni. Tondu mukuru na mzae ni mari maganguru ri. Ndokiraga rucini ngathambiria nguthanungaga nguru. Gisi zari kiuri kia watairwo ni macaria. Tondu ni wabati gugiteo. Kindu retare batano gwitikia. Aragia atia riu. Waikara mundu anunga ngurwe. Asa no ngire magurwe muno. Utwikire nginyo cithambagiria maita maingi. Kimuhera kiu kia ngurwe. Ona withambe. Ona withambe atia. Ona withambe atia. Kana wiki atia. No uri nunga ngurwe. Ati ngurwe ni thumu wa ngurwe. Anunga gacio. Wagira handu makambia korwa niki. Anunga ngurwe. Funwe kioro kia ngurwe. Kioro kia ngurwe ni strong. Tikio kia ng'ombe. Ni njiguaga kiana kia mundu. Ngurwe ngikate na mundu ri no uge ni kindu kimwe. Nona gicoro kia ngurwe. Tondu ni ria nginya nyama. Anunga gakio. Ndokiraga rucini. Ndoragia kai ndaikire ate. Tembe swali. Kadashi. Ukarora haria hena ng'ombe cia mzae. Njagio ni gutwira. Na ngurwe. Haria hena ngurwe cia. Ama ndugikara gicagi uheo irio ikare free. Wainagira ku. No kinya rutira indo cia mukuru waku wira. Gutungata. Ata irio ranji. Cio kioro uguo. Asa. Riu ni wekuo kamenya uria ng'ombe kuria. Uria nguru iguthambirio. Aikorwo kwina nguku uria igũikara kuma rucini nginya hwaĩ. Riu wainagira ku kiugũ kana wa mucii nyumba. No riu ukithambiria ngurwe. Kana handu ndacuragia thimo ku kiugũ kia ngurwe. Igira handu uguo. Igira karwimbo riu ningi gĩkĩthambio ũguo. Ndĩrero ikumberia Ngai gutire kindu gĩtarĩ. Tona ngurwe kununga ngurwe. Ndaikarire soba ta moka. Ya? Ndio ngekenyira mucii. Kuria nĩ ũthingu kareng'a. Nĩ wandĩtaga? Ndanjoinĩte nginya kwaya. Nĩ wandĩtaga? Kũndĩti nĩ gwĩka atĩa? Ota kũria atĩa? Okay, werekeire hana point ĩyo yaku. Njerekeire hana kũnunga ngũrwe. Na how your person was taking it. Tweherie kũnunga ngũrwe per se. Bata wa ngũrwe. The feces of ngũrwe. The big importance. Bata mũnene wa ngũrwe. Ndiarĩ na mũndũ Embu. Arĩ gũkũ town. Wega. Oka nĩ wokire ũkĩnunga ngũrwe. Ndiagĩkoria muvĩte ona. Wathire kũrutia nditi gĩcagi ũgĩkora mũndũ waku nĩ ahikanĩte. Akarenda ũmira gĩcagi. Wathiĩte gĩcagi nĩ thĩna.
Ugetunywa nginya mundu. Na mundu wakwa ndia uvire on. Ni wakite kwina matanya ma kumukora. Gariu ya kariu. Alafu woka riu ndake muvire on riu tinyambiririe square 1. wamenyire atene muvire on. No ndamenyete nginya ndina kuria hau atuthimo tuthirire twanyiha. Emmanuel Ngai waku hena ithue mukwĩhokinda hĩndĩ ĩrĩa otwo omoke Na reparo Paul Mwai ina gweterere. Abotiga wakarete. Tuthimo nĩ tuonire nĩ twanyiha kũhũra. No hurire. Ene wacoka gwa gĩcagi. Wathiĩ kũrutia nditi. Ona ũngũrwe waku. Na andũ makwenda ũguo hana. Ndiumaga mũno mũciĩ. Ndarĩ na low self esteem. Ndiendaga andũ mamenye ndaremereirwo na iyo. Waririkana nĩ tũkue tũ. Paul Mwai ina gweterere. Nĩ ũhotaga. Mwathani nĩ ũhotaga. Ndainaga ngarĩra. Nĩ kiugo. Nĩ mapiu piu. Atũ inaga ndiko. Nĩ ũhotaga. Mũcererie rwĩmbo. Mwathani nĩ ũhotaga. Narumenya. Nĩ ndĩrĩiguaga. Narumenya. Rĩu harũinaga wĩkwa ngũrwe. Nĩ ngĩthambĩria ngũrwe ngarĩra. Mũkũrũ matia gũcapotaga matia nĩwona hata mena idea ya mũtũrĩre waku ngoro-inĩ ciao mena mzai nĩ makũmbũrĩ magate nĩwe werekereria Nairobi. Roro mari ndari kagira Nichuwe ni wata ai Nani kiyo nego kwe haka Matuko mashio matene Niwe warire na Simoni Iguru lyako gakakani na munene Nasio dhona nyararisha goro yakwa Itika wenyenya Todo mejo weru hotana Niu hotana Wadani niu hotana Namutire odona umwe Wanakurema Nijoe niu hotana Nani kyo itambakaga Niu hotana Wadani niu hotana Namutire odona umwe Wanakurema Nijoe niu hotana Odono me wanakurema Nanikyo nego kweaka Nego kweaka Nego kweaka Nego kweaka Iko makio ni huho kanyo Naimakani asya muturire Nabigwe oromo de nyaya naikio Yari amenda turoni nyanigo Dikone moyo Ni uhotana Ora
kwĩhokera ngoro yakwa meciria na mĩthiĩre yakwa ũnjokorie we ũtagotagwo Mwathani we niwe bendera ya ũhotani wakwa mahinda mothe mahinda mothe nĩ ũhotani Mutungatiri Paul Moi rwetagwo nĩ hotaga rwĩmbo thaa ithano tigĩtie ndagĩka 16 gũkũ nĩ kwa Inoro. Good morning. ngũrwe nĩ ciĩteithagia mũno Kai nĩguo ciarana ciarĩ na libido rĩu menye ũrĩa ciara nĩguo wĩra ũraingĩa ndarĩkagia gũthambia koneria ĩrĩa yumaga kwa nĩ eteithia magũikara thĩ kũmĩrora ngamĩũria turia nĩkĩ ngũrwe ĩno nani yathiĩ gabata thambagia maita maigana rũcinĩ na hwainĩ ũrĩa tũthire bara ciana cigana ciarĩ ng'ima ngainya ciĩna twana ĩmwe 11 warĩ wĩra ni mũthenya nĩagũikagia kĩndũ endia rĩngĩ ngũrwe ndĩrakĩrĩa na ngakoma ndĩrakĩrĩa na ngakoma ndĩrathakerera arĩhagwo na irio wega na kĩndũ toro okĩra thaa cigana o kawaida thaa ĩmwe no ũgĩkĩria thaa ĩmwe tiwe president thaa ĩmwe kwene wacera nĩ kwene mũndũ uma taũni wainũka tuaga nĩ kwene ũkĩragio thaa ĩmwe nĩ rĩrakĩra Mrs. Ruto thaa ĩmwe rĩrakĩra wambui wa Ruto wambui wa Kĩbakĩ Mr. Kĩbakĩ tũrĩrokĩra tigakĩrĩ mwene makawa rokĩraga tene gĩcagi ĩmwe tondũ nĩ ũraheo irio reke ngũrugĩre cai ũgĩũkĩre rĩrĩa nderagwo Rachel Chebet tiwe Rachel Chebet ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde tũcoke harĩa tũrarĩ ira tũrarĩ rĩrĩ Karaũ tũrarĩ Karaũ kũndũ twahingũrĩte nduka rĩu nĩ Kamonde na Riscom nduka ĩno rĩ agĩũka mũndũ wendaga gũthondekerwo thimũ wa Mombatha akĩrĩhio 8,000 na mũgĩthondeka thimũ rĩ screen ĩrĩa ĩgĩcrack no rĩu nĩ twarĩ na 8,000 nĩ tũrĩire rĩu rĩ athiĩ twaremwo nĩ gũtũma rĩ akĩroga Riscom no cũrũ endaga akĩgũrũka ũgũrũki wake wamuonirie cũrũ anyua cũrũ ũgania maratathi rĩu ngĩmenya atĩrĩrĩ brother for brother nĩethambaga ethambire kona ethambĩra ku atarakĩenda kũingĩra nyũmba endaga gũikara hau nja
nginya tuko ndaga araraga hau nja okiraga okagetie curu okageka ndaragia riu rĩngĩ menya haha nĩ brother for bro rĩu nĩ ndĩrutanirie ndĩhe ngirisi nyanya na nĩ kaũndũ kau gakĩhunja hau nĩ kũrogwo gũgĩtuĩka rĩu mabundi mau matiega nĩ harogi rĩu ona gũtiarehagwo wĩra wa thimũ na nĩ kũrendeka rĩu ngĩonire atĩrĩ haha no ng'ang'anire ũrĩa ngwĩka atĩ ngũcaria ngirisi nyanya nĩgetha ngwamũre mũndũ ũgwĩtwo Riscom tuone kana nĩ egũcoka raini niĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ ngĩinũka endaga kĩara nĩoka na ngagia tũindo kũu kĩara na kũrĩa spares cabania na gĩthimũ gĩthũku agakĩrĩa arogereirio kwenda thimũ na gũkira ũndũ atangĩarĩhirie wĩra rĩu rĩ niĩ hĩndĩ ĩmwe ngĩinũka ndĩ nyũmba rĩ atanagũrũka rĩ nĩ amenyerete rĩngĩ makĩnyua na mũndũ tondũ niĩ ndamũtiga hau ngaingĩra nyũmba ngakoma rĩ nĩ amenyerete nĩ atũmaga arata ake magoka rĩngĩ mũndũ nĩ arĩirwo akamwĩra thiĩ gũkome kũu nĩ ndĩroka rĩu mũndũrũme ũngĩ agoka agagĩkoma mũrata wa Riscom rĩu rĩ niĩ ndĩ nyũmba rĩ tũnyũmba tũrĩa twaikara ithe ndiakwĩra nĩ twa 500 twariganĩtio tũcingo twa mabati gũkũ kũngĩ kwa neighbor rĩ nĩ twaikaraga mũno nĩ ahikia kwendia irabu tũnyũmba tũu gũkũ kũngĩ kwa neighbor rĩ kĩigua mũhiki ũcio nĩoka na mũthuri nĩ njirani agĩũka na mũthuri tondũ arĩ mũhiki oka na mũthuri rĩ ngĩigua nĩ aingĩra ngĩcoka ngĩigua mũrango nĩ wahingũrwo mũthuri agĩthiĩ athiaga kĩoro handũ hacoke kwa mũthuri rĩ na niĩ ndime niĩ tondũ nĩ ndakoretwo ndanyitwo nĩ gatoro rĩ ngĩona nĩ ndiahingaga nĩgetha Riscom muoka rĩ ndagakĩgiĩke ngĩona mũthuri aingĩra haya tondũ nĩ mũrĩu nake rĩ ngĩona mbagũka harĩa nĩ harĩa he ũndũ mũndũ abangaga kametha ga gũthondeka mĩtũngi ĩna ũkakaigĩrĩra kĩbundi rĩu ĩyo nĩyo metha agĩũka na ũrevia kĩamba kũharagania metha yakwa agĩcoka agĩkoma akĩingĩra ũrĩrĩ ngĩamba ngĩthitũka ngĩcoka ngiuga atĩrĩrĩ ũyũ no kinya nĩ mũrata wa Riscom nake mũhiki ũyũ uma gũkũ tondũ nake nĩ arĩirwo rĩ nake nĩ akoma rĩu rĩ niĩ ngĩona atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ tondũ no kinyerwo no korwo ecirio oke tondũ gũkũ nĩ rĩngĩ arata ake nĩ mamenyere akoma rĩ niĩ ngĩona atĩrĩ tondũ nĩ akoma rĩ reke ndĩmũrute iratũ nĩgetha agĩkome wega kũruta iratũ rĩ akĩgwa ngiri igĩrĩ ciuma kĩratũ-inĩ niĩ thaa ici akiri ciakwa irahũra ngiri nyanya cia kũruta Riscom thĩna-inĩ kũinaini ũguo rĩ ngĩmenya rĩu tiga iratũ ona we mwene nĩ ngũgũbora na ngĩmũruta magoti magoti nĩ arĩ na 600 rĩu nona ndĩ na 26 na 600 niĩ rĩ rĩu ndona icio ngĩiga kĩmenya nĩ tũgũkwamũra no ndĩrahũrĩra mũrogi ndĩrahũrĩra Abdalla kama nakutafutia ndĩragũcarĩria inyanya ciaku akajĩra na ngoja mimi rĩu rĩ ndona hau ndĩ na 2600 niĩ rĩ hwainĩ wakinya rĩ ngĩigua atĩ nĩ kũrĩa mbia ici tondũ ici ingĩikuma kũ niĩ ngĩingĩra nĩ ndathiaga ona niĩ kuona news tondũ rĩu rĩ Riscom nĩ agũrũkire rĩu ndĩ rũnĩ rĩu karabu karĩa ndathiaga kuona news rĩ nĩ ndathiaga kwĩrorera news niĩ njikarĩte hau rĩ ngĩona mũtumia ngĩonaga news arĩo rĩ araina ngĩona nĩ arainio nĩ aracaria andũ a kũmũinia nĩ ngũmũinia arĩ mũnene Ngai niĩ ndathi kũmũinia rĩ ngĩmũinagia rĩ cati yake yarĩ transparent haha ngĩona handĩke na ngiri arĩ na ngiri haha yecoretwo nona cati iria hũthũ yonekaga ĩna mbia nĩ ũramĩona ngĩmenya we ngũkũinia ngĩkunya ngiri kĩbati ciarĩ icio ciarĩ ithatũ akenyinia mũtumia ndamũinia rĩ ndaruta rĩu ndĩ na 56 rĩ
thina okeire riri riu ndarikia kumuinia riu tuikara thi ri ngiona ukageithio habari madam OCS na via muhuko Guilherme habari madam ya OCS na ndiramenya Leure Ndigwa ngĩigua nĩ ambĩrĩria nake nĩ ambia gũcaria mbia ngĩamba ngiuma ihenya ngĩthiĩ ngĩgũra tũkirenditi twa 10 twaigana mbia ici bunjĩke na hithe imwe thogithi-inĩ ngĩũka na magana kiuga ndangĩnjia ũyũ nĩ ndamenya ndananjia hau ngĩkwamũra ndekwamũra no rĩu ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere ndekwamũra rĩ ngĩthiĩ ngĩhũrĩra mũrogi ngĩmwĩra rĩrĩ nĩcionekete 50 rĩu nĩ 55 igana ndagũra tũkirenditi nĩgetha mbia ibunjĩke ndĩna 55 tũiguĩre thai ũndeithĩrie mũndũ ũyũ akĩnjĩra weka hiyo pesa nona ndekĩra tondũ ndekĩrire Riscom rĩu nĩ rũcinĩ rũrũ rũngĩ Riscom ikarĩte hau nja nĩ hĩndĩ ndakoretwo ndamwĩtĩri cũrũ ndatũma mbia rĩ ndamũtũmĩra 55 iria rĩ ngĩigua Riscom anjĩra atĩrĩrĩ nĩ athire na ndaragia Riscom akĩnjũria nĩ athire yae ngĩona Riscom nĩ gĩokĩra gĩkĩingĩra nyũmba gĩgĩthamba gĩgĩũka wĩra-inĩ ngĩnjũririe nĩ athire mwene thimũ atigĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa harĩa memory yatharũkĩire ndoĩ maya mangĩ mekĩkĩte ona ndoĩ nĩ yagũrũkĩte anjũrire kana nĩ athire rĩu rĩ rĩu nĩgetha tũtige wĩra ũcio rĩ nona Riscom nĩ acoka raini Riscom nĩ acoka raini nĩ agĩra na nĩ twacokereria wĩra mũthenya ũmwe rĩ thutha ta thikũ ithatũ rĩ twĩ hau rĩ hagĩũka mũtumia wĩra-inĩ ndagũthondekerwo gathimũ mabundi ma thimũ nĩ magani arĩ mũtumia nĩ kũrĩ andũ atumia akũrũ no ena ũthiũ wa kamũndũ kanini ngĩona Riscom mambia kwarangia ĩya ndũrare nĩ Riscom ũramũikia mbũthĩ ĩya mũtumia akiuga nĩ ngũka no nĩ ndaraumũkania araria hithĩte magego nĩ ngũka ĩya ngĩona Riscom haha nĩ ũkũhikania wathaka mũtumia agĩthiĩ akiuga nĩ egũcoka thutha wa ithaa rĩrĩ thutha wa ithaa rĩmwe rĩ ngĩona mũtumia oka na ihĩ nene aciĩra ingĩra gũkũ nĩ kwanyu agĩũka na ihĩ icio icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde akira na ihĩ ego no to rĩrĩa maingĩrire na tũkĩona nĩ megwatĩra mũciĩ rĩ ithe nĩ ithuĩ twaumire ũkĩmatigĩra mũciĩ nĩguo twaumire Karaũ mũtumia okire na ihenya akĩambia gũtũtarĩria atĩ kĩrĩa gĩkũrũ kĩhikanĩtie ngakũ gĩtinoka ndarĩ magego narĩ mũkũrũ biũ mũkũrũ okire na ihenya ng'ima ndu eni hedu ukona ciĩna nderu Nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya mĩaka 12 baba kameno gaga nginya mũrata mũthĩ nĩguo mũthenya wakwa mũgiginyana na andũ aya higa matũndika maigwe nginya ũrĩ ũtie gĩcore kĩa nguo yaku mũgiginyana na andũ aya
mĩrongo ĩtatũ nenana okaga iria-inĩ rĩrĩ ngainũka baba nguĩte ngoro onia mũrungu ndikaroke rũciũ kũgiginyana na andũ aya hige matũ ndikamaigue nginyaginye ũrĩ utie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku kũgiginyana na andũ aya hige matũ ndikamaigue nginyaginye ũrĩ utie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ hoya gũteithio nyone gĩa kũrĩa na kenda rĩu nĩ ciakinya ndĩtware rĩngĩ na magũrũ makwa kũgiginyana na andũ aya hige matũ ndikamaigue nginyaginye ũrĩ utie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku kũgiginyana na andũ aya hige matũ ndikamaigue nginyaginye ũrĩ utie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku etagwo Milka Jabi ĩrũrĩtagwo gĩcũrĩ na thaa ithano mũthikĩrĩria nĩcio icio ikĩhanda moyama-inĩ haha nĩ ũndũ wa mohoro tũgĩcokereria tũraingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ na ririkane mũthĩ nĩ Thursday tũhũragĩra andũ akũrũ Yes. our grandmothers, our grandfathers ũngĩkorwo ũrĩ ũmwe wao kana wĩna cũcũ wanyu ũngĩenda tũhũrĩre kana mami wanyu ũngĩenda tũhũrĩre kana guka wanyu kana baba wanyu nĩ ũramenya na makĩria ma mĩaka ũmwe tuge 80 tuthiĩte ũmũthĩ nĩ ũramenya na makĩria ma mĩaka 80 years and above Yes. nĩ ũramenya nĩ endete Inoro na nĩ arĩ ũĩ tũtũmĩre namba ĩrĩa ũkwenda tũmũhũrĩre nayo twĩretagwo atĩa na ekũ Yes. for example no uge hũrĩra cũcũ witũ wa Kĩmani Nyandarũa namba yake nĩyo ĩno tũkũmũra gĩthaa-inĩ gĩa thaa thita ũmũthĩ Thursday throwback atumia acio athuri acio akũrũ nĩo tũkorwo tũnengete gĩthaa gĩathirĩrĩka tũikĩria SMS yaku gwa tutu 989 tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩcirora cigana ũna tũkũhũrĩra andũ ta atatũ ũguo mũnĩ kuga ũmũthĩ no ũigue cũcũ wanyu mami wanyu guka wanyu kana baba wanyu ona kana we mwene ĩkorwo ĩ mũtambo-inĩ wĩna mĩaka 90 ũndũ nĩ rũngĩ ũrathakire kĩrĩa kĩangamkia ena mĩaka 70 gakĩrĩa mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe hebunio Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa ithano ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Otana tũrambĩrĩria gũkũ Nairobi kũrĩa borithi mwena wa Kasarani marathuthuria njũragano ya ũnyamũ ĩrĩa ĩratũngirio mũirĩtu ũmwe nĩ mũrunawe igũrũ rĩa ngucanio ĩgiĩ wendo itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ. Aikari moigĩte mũirĩtu ũcio arathiĩte kũrora mũndũrũme mararĩ ndũgũ no aramũkora marĩ na mũirĩtu ũngĩ na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo aratharĩkĩirwo na aratunyũkithio muoyo wake.
mwandiki witũ Sam Njuguna niwe ũratumenyithia ũhoro ũyũ. Kurari na gĩcanjama itũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ Zimmerman gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu gũkũ Nairobi thutha wa mũirĩtu ũmwe gũtharĩkĩra na kũraga mũirĩtu ũngĩ mwena ũyũ o kiugo wendo. Ni madamu oragwo yuma ndugu yake wendo jamaa alikuwa na magirlfriend wawili akapatikana na mmoja. Kurerĩkana mũirĩtu ũcio arohete thabarĩ nginyagia itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ gũcerera mũndũrũme mwendwa wake hĩndĩ rĩrĩa arakinyire arakora mũirĩtu ũngĩ marĩ na mwendwa wake na hau nĩho maracongoiranie na kumugera ngero ĩyo na njĩra ya kumuthecanga na kahiũ. Brian Maina na Jane Wambui ni aikari mwena ũyũ. Penye amekuja amewapata kwanza rukushani hapo akaanza kuvutavutana hapo hivi. Askari kusema ni kukuja, kesi ilikuwa ishaenda vibaya mpaka madama anamalizwa. Unaona atiga ciana ciake na thina ni undu wa mundurume kiugo mundurume shwari. Ai kiwona kundu ni kwarehe thina. Kioraro Mũingĩ mwena ũyũ kiuga nĩ gũkoretwo na ngucanio cia kĩwendo gatagatĩ-inĩ ka mũndũrũme ũcio na mwendwa wake kũrĩa makoretwo magĩcongoirana mahinda kwa mahinda. Francis Goba ni umwe wa athuri a itũra mwena ũyũ. Wamesaa kufurugana mara nyingi. Hata huyu mama mwenye ameuliwa yeye alikuwa amekuja huko akakuta huyu jamaa kuna mwanamke mwingine ndio wakaanza kufurugana. Aikari aya makĩonekana kũng'ũrĩkio nĩ ngahĩha cia kĩwendo mahinda kwa mahinda makĩria gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ makĩenda andũ kunanagĩra njũng'wa oro hamwe na kũhoyaga motaro kuma arĩa maikangĩtie mĩaka. Kama wewe ni jamaa unajua uko na watu wawili, kama unajua wawili wataleta shida kwa tu na mmoja, na kama itafika mahali uone itafika in such a level, ni vizuri unaripoti, unasema huyu amekuwa kinitishia kuliko kungoja mpaka wakati jambo kama hili linafanyika. Serikali wakati wanapigiwa simu kuitwa kwa jambo kama hili waweze kuja kwa haraka. Handu haweka gĩko ta gĩkĩ oya magũrũ ũthiĩ handu hotore njera oya magũrũ na wĩke atĩa Ngai nĩ agũkũrathima na mũndũ ũrĩa arĩ waku. Gati ya ũkorwo nĩ kwendera ũrarorwo mũno ũkorwo kwenda kũrorwo kwenda kinya tũmaũndũ tũingĩ tũtarĩ twega. Thirikari itũ kwenda ĩrorwo ĩno ĩko nĩ ĩkomete hanini. Maabitha a borithi kuma bũthiti-inĩ ya Njatha-inĩ nĩo marekinyirie mwena ũyũ na nĩguo kũruta mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio. Rĩrĩ nake mũirĩtu ũrĩa ũratabanirie ngero ĩyo hamwe na mũndũrũme ũcio marĩkĩtie gũikio ngono. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma itũra rĩa Njatha-inĩ Roysambu gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mbunge ya Nyandarua nĩ mũrĩkĩte rũhonge rwa wonjoria thothaitĩ na iganda nĩ kĩrĩa ĩroiga nĩ kwaga kũrutithia wĩra kĩgĩna kĩa biacara. Ajumbe maroiga minista wa wonjoria John Muiru nĩ aragire gũcokia ciũria ciĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa rũhonge rwake rwamũkagĩra ũrĩa gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka, na tũramenyithio ũhoro makĩria nĩ Simon Igure. Which is this board that takes 2 years to meet? Maybe can you clarify to this house whether we still have a board? Minister wa wonjoria thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua John Muiru arekorire haceke thutha wa ajumbe mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua gũkĩrĩra mũrutĩre wa wĩra wa bodi ya wonjoria na ũigithia kuona thengia kwamũrĩrwo mamirioni ma mbeca bajeti-inĩ ĩgĩte na gĩikaro kĩmwe na ningĩ ndĩrĩ yarekereria kĩgĩna o gĩothe kũrĩ onjoria makĩria ma mĩaka ĩrĩ kuma amemba bodi ĩyo kwĩhĩtithio. This year we have allocated 25 million. Is it a ceremony that we need to prepare, or what is it that is happening that you cannot sign? You have appointed fund administrator. Who is he or she and where is he housed? Muiru aramenyithirie mbunge ĩyo atĩ bodi ĩyo nĩ ĩkinyanĩirie maũndũ matiganĩte ona gũtuĩka ngirimiti imwe gatagatĩ kao na bengi citiganĩte citirĩ cirekĩrwo kĩrore na ũguo kũhĩnga kũrekererio gwa kĩgĩna kũrĩ onjoria a Nyandarua. The MOUs should be ready any time. The legal departments were the ones which took a lot of time to scrutinize them. Our legals and the bank's legal teams are now in agreement. Once the transfer is done, the process should be able to proceed. Nĩ uge ũragithĩirio kĩene nĩ mbunge ĩyo, ajumbe makiuga gũtirĩ wĩra wĩ kĩene ũrutĩtwo nĩ bodi ya ũigithia na wonjoria, gũkĩririkanwo atĩ kamĩtĩ ĩgiĩ wonjoria na ũigithia ndĩkoretwo ĩkĩamũkĩra anja cia ciũria iria makoretwo makĩũria. And when a committee invites you, you should always appear. You have used 6 million. Can you provide evidence of where this money went to? Is achievement of trade fund going for benchmarking? Were those the results why we formed the trade fund? It will be sufficient for you to tell me what the board has achieved since it was inaugurated. Speaker wa Cira Waiganjo nĩ arathanire Minister John Muiru aheo ihinda makĩria nĩguo aheane riboti nginyanĩru ĩgiĩ ciũria iria cikoretwo cikĩũrio nĩ mbunge ĩyo. Waziri,
It should be noted that this sitting was convened due to non-responsiveness, and there seems to be a deliberate attempt to derail the performance of the mandate of this House. Honorable Gishoke has requested for the reversal of the matter back to the Committee on Trade. This has, however, been rejected by a majority of the members. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mohoro mangĩ na njĩra matemo mekũrũmĩrĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa thita. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tũginota na Inoro FM rĩu twathiĩ kũrĩa iharo-inĩ na mũgũre wa Karũirũ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigira iharo-inĩ na ni the Super Lady mũgũre wa Karũirũ. Kĩrabu kĩa Murang'a Seal nĩ maraharũrũkire nginya ikinya rĩmwe na thutha mũrũgamo-inĩ wa metha rigi nene bũrũri-inĩ Kenya Premier League magũthwo na bao ĩmwe gwa gĩbũgũ ira nĩ Tusker FC kĩharo-inĩ kĩa Wangũrũ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Seal na arĩa wikendi thiru marĩ mũciĩ matoririo nĩ njamba cia gĩcũa-inĩ Bandari FC na bao 3-2 rĩu marĩ na pointi 33 thutha wa ngucanio 22 ũyũ haha nĩ coach Osborne Mande. To concede the same style which we've been conceding on the previous games, but I believe today imekuwa much better than the other games. Matokeo imego against us, which is for me it's okay because considering the boys vile wanacheza, I'm satisfied. Na Kiaya kuma kaunti-inĩ ya Murang'a wikendi ĩno maracemania na FC Dynamo ya Kitui raundi-inĩ ya 32 rigi ya gikombe kĩa FKF Cup. Na kambuni ya Kenya Pipeline Company KPC nĩ hũrĩte jeki mũruti wao wa wĩra na ndereba wa ngari cia mahenya ma Safari Rally Linet Ayuko mbere wa macindano ma thĩ ma WLC Safari Rally mweri ũkĩte. KPC ĩkĩruta kĩmanjĩka gĩa ciringi nuthu milioni kũrĩ Ayuko na ndereba wake Pauline Shegu arĩ ta njĩra ya kũhũra jeki na kũnyitĩrĩra iheo na mathako bũrũri-inĩ. Macindano maya ma mwaka ũyũ makĩambĩrĩria tarĩki 12 mweri-inĩ ũkĩte wetatũ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru na gũtirihwo kiumia gĩa tarĩki 15 oro mweri ũcio. Na kĩo kĩrabu kĩa Nyarari muthako wa volleyball kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua Young Spikers Nyandarua marambĩkire mbĩtĩka cia rigi nene ya bũrũri ya airĩtu ya volleyball ikereka rĩa kerĩ mũthenya wa ira na kũhotwo seti 3 gwa gĩbũgũ nĩ ngũthi cia KCB. Rĩu coach John Bogwa akinanio chuma akiuga mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera ta kĩrabu kĩa airĩtu ethĩ nĩ maingĩ na nĩ mararitũhia hanene ũthaki wao. Aranĩirie na tuva wa mathako na njĩra ya mwanya. Amaretwa njĩtagwo John Bogwa kana John Kimani kana Chuma nyumĩte Ndũnyũ Njerũ Nyandarua County na niĩ head coach wa timu yetagwo Nyandarua Young Spikers Nyandarua. Nĩ timu ya airĩtu anini mũno nĩ tondũ nĩ ya under 20 na nĩ timu ambayo ĩkoretwo na maũritũ maingĩ mũno gũkinya hau tũkinyĩte. Nĩ timu ĩmwe tu o ĩrĩa ĩrathaka nja wa Nairobi County na nĩ timu ĩkoretwo na maũritũ maingĩ mũno gũkinya haha tũkinyĩte. Nĩ wĩra mũnene mũno ũrutĩtwo. Kĩrĩa ingĩhoya nĩ andũ a wendi mwega mathi na mbere na gũsupport timu ĩno tondũ na gũkorwo tũkinyĩte nginya hau ũguo ti atĩ nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ mũhũthũ. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super Lady mũgũre wa Karũirũ gũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Ni hamaretwa njĩtagwo James Maina the supporter mũnene wa Manchester United na season ĩno ndĩrona tũkũrĩkia namba 2 ti namba 1 namba 2 tondũ itanya ritũ nene mũno nĩ kũrĩkia amongst the top 4 nigetha tucoke tũthake Champions League na game ici citigarĩte 11 manager ũyũ twĩ nake ũgwĩtwo Michael Carrick nĩ atũtwarĩte wega mũno na did I expect tukorwo na to lose a lot of games but my expectation ni tucinde game iria nyingi hari the remaining games. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa mathako na Inoro FM.
Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Uro ya kwihura mwiri, tiyo ya kwihura uthio, na tiyo ya kwihura makinya. Kai ukwenda kuruta bakteria maguru uroretio uthio, kana ugaciruta njegeke uciroretio uthio. Gura face towel. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Moko mewira-ini matume thiini wa thiririka. Mamire yari kwa kuri atiriri. No sio tare akiri. Na ile tukiga atiriri. Ne baba. Ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai. Andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hoka mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo kamera atĩrĩrĩ. Amba wenderio. Ithithi gakenga. Tondũ we kamode wĩ mũirũ ithuĩ na kamode othe kahana njahĩ. Mserere wa Karede wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wa Karede araina nginya mahoya. Soso dume one kairetu karia, ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyeri, kairetu gũthakara kũmboega, mĩtugo noterea wandaragĩria. Njĩtagwo SP Chege kana Yes Gonyo, na ndĩrathikĩrĩria Thiririka na wa Karede na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia. Mimi nasemanga naumwa na tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je, zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Inoro, Inoro. Muthenya nogakia Vava anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thiririka na wa Karede na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Neweo tukinyithetie hafafa, nitwagweta Ebeneza, amokera gatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thiririka na wa Karede na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Matatũ-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thiririka. Thiririka wa Karede wa Ndeithi na Simon Kamonde, tũgĩthiririka. Anko Konaya. Merimela kipenzi, rafiki wa karibu tangu hapo zamani. Tulipoanza shule na si tukiwa watoto, ulikuwa mpole tena mwenye adabu, msichana mwerevu, kila mara mshindie.
sifa nazo urembo zikaendea kote, ukipita ni whispers. Kwa darasa la 7 kipenzi merimela ukaanza geuka, machali mbalimbali hata nao walimu wakakufanya kuicha, nawe ukakubali ingilia mapenzi yake holela holela, nawe kuwachukia walokuwa karibu wakukupa ushauri, nami nikakuonya chunga sana maisha, nawe kashauriwa badilisha mwenendo, dunia mbaya, nawe ukapuuza lama, enjoy maisha tena ukakataa, unavunja mifupa. Ukakosa bahati mrembo merimela ukapachua mimba, ukazunguka kote ukitaka mawaidha juu ya mimba mpenzi, nawe ukadanganywa toa kitu kidogo ukafanya abortion, bila kushauriwa ni njia gani salama ya kujilinda mrembo. Kaambiwa uchili, kakasema ni ndoto, utumie mipira, ukasema sitamwe, basi panga uzazi, ukasema ni hectic, heri pata wokovu, kakata ni mapemba. Wakarede wa David na Simon Kamonde tugithiririka ndani ya Still Alive Studio. Anko Konaya Merimela kipenzi, rafiki wa karibu tangu hapo zamani, tulipoanza shule na situkiwa watoto, ulikuwa mpole tena mwenye adabu, msichana mwerevu, kila mara mshindi, sifa nazo urembo zikaendea kote, ukipita ni whispers. Kwa darasa la 7 kipenzi merimela ukaanza geuka, machali mbalimbali hata nao walimu wakakufanya kuicha, nawe ukakubali ingilia mapenzi yake holela holela, nawe kuwachukia walokuwa karibu wakukupa ushauri, nami nikakuonya chunga sana maisha, nawe kashauriwa badilisha mwenendo, dunia mbaya, nawe ukapuuza lama, enjoy maisha tena ukakataa, unavunja mifupa. Ukakosa bahati mrembo merimela ukakwachua mimba, ukazunguka kote ukitaka mawaidha juu ya mimba mpenzi, nawe ukadanganywa toa kitu kidogo ukafanya abortion, bila kushauriwa ni njia gani salama ya kujilinda mrembo. Kaambiwa uchili, kakasema ni ndoto, utumie mipira, ukasema sitamwe, basi panga uzazi, ukasema ni hectic, heri pata wokovu, kakata ni mapemba. Shule ya upili mwendo ni ule ule, mapenzi kiholela, kila mwaka ni mimba, kila mwaka abortion ikakuwa mtindo, hata chuo kikuu raha ikapanda, vuja vuja mifupa, wadosi na fukara ukaonja merimela na mimba ni kawaida, ukakuwa ni dustbin ya kutupa takataka, ATM mashini melama, kila kadi ya ingia, ukakuwa daladala, kila mtu wa kupanda. Bado ninakumbuka siku ulonalika kwa harusi merimela, ukanielezea umekwisha hitimu na umepata mchumba, kama rafiki yako kanisisitizia nisikose kufika, nifike mapema, kazi umeshapata na mshahara unapata na itakuwa sherehe kwa sana. Mimi kama rafiki melama nikafika kwa mapema tena sana, ilikuwa ni sherehe kubwa sana na vifijo na nderemo, ilikuwa ni maombi haleluya na zawadi tele tele, kila uso ni furaha siku hiyo ya harusi.
miaka mitano imepita Merimela hujapata mtoto. Kila siku kelele kati yako na bwana anataka mtoto hauna hamani. Hata na wakwe zako wanapiga kelele wanataka mtoto, wanataka wajukuu. Furaha imekwisha imebaki huzuni, kila siku mawazo melama. Kwa waganga umeenda hujapata mtoto, kuna jibu. Kwa maombi umeenda hujapata mtoto, hata kufunga daktari akasema mela yo beba mimba uwezi na uchungu ya machungu umepatwa na virusi na uchungu ya machungu umepatwa na virusi mela mama. Usilie, usilie, usilie Merimela, usilie, una nafasi. Eta kwa throwback dalje Merimela. Aiwa throwback umesikia? Ndaregete roro. Ndaragira mundu ucio man. We boro rwatuma mundu arire. Aiwa gira Merimela na tutia komaga. Kumurira. Wathikagiria story kau no igwa furo ya story yo we. Gai. Merimela kipenzi rafiki wa karibu tangu hapo zamani. So twathie kuma haria marekeria cukuru. Imagine. Akinya kirathi kia mugwanja akiambiria gucenjia. Akiambiria kuwa na boys. Na walimu makimutua kwenja. Nginya alimu. Alimu no masemaga Merimela. Kwenja ri kwenyotora na. Kwenyotora kido. Niko ka juice. Tondu akire murembo na ni akionekaga ni kila kitu. Ati twathia ogwo. Sasa Merimela naye akakubali akaingilia mapenzi ya kiholela. Haya horera. Akapewa ushauri akakataa. Katumia mipira. Hataki mipira. Akasemaje? Sita. Akasema sitamu. Kabia akatumia family planning. Akasema ni hectic. Basi pata wokovu. Bado ni mapema. Ikaendelea hivyo. Akaenda saa shule ya upili. Mwendo ni ule. Pale shule ya upili sasa kila mwaka mimba. Kila mwaka na abortion. Mimba na abortion. Ikakuwa ni mtindo. Yes. Kaenda hivyo kama kwamba mwanaume kama kawaida mwanamume akaja akasema napata bibi. Anataka ndoa sasa. Anataka ndoa. Kapata Merimela kipenzi bado ako na urembo. Kuachua. Na wakawaita harusi na wakaja wakafurahia. Nasi kama marafiki tukapiga makofi tukakuja kusherehekea na ndoa ikaendelea. Sasa ni miaka 5 kwenye ndoa. Kuna ng'oo. Merimela apati mtoto. Na si hivyo pekee. Merimela ameenda kupimwa. Akaambiwa nini? Ana kirusi. Usilie Merimela usilie Merimela Ndadiraga Kwa na mukingo Ndigwa ni agia murimu Ngai ndariga riu ma ungeiguire tukuigua tu Tonaga Merimela mwaragu Ngai twarigagwo muka ndwamenya ni ugatuika Merimela Merimela niwe Nduraigua ngorerwo nduraigua werwo tiga gwika guo nduraigua riu ni Merimela wa hinde Atigetia virusi Anko Retago Merimela wow Merimela kipenzi rafiki wa karibu tangu hapo zamani tulipoanza shule na situkiwa watoto ulikuwa mpole tena mwenye adabu msichana mwerevu kila mara mshindie sifa nazo urembo zikaendea kote ukipita ni whispers kwa darasa la 7 kipenzi Merimela ukaanza geuka machali mbalimbali hata nao walimu wakakufanya kuicha nawe ukakubali ingilia mapenzi yake holela nawe kuwachukia walokuwa karibu wakukupa ushauri nami nikakuonya chunga sana maisha nawe kashauriwa badilisha mwenendo dunia mbaya nawe ukapuuza mama enjoy maisha tena ukakataa unavunja mifupa
Regereria 22989 Ukakosa bahati mrembo Merimela, ukakwachua mimba ukazunguka kote ukitaka mawaidha juu ya mimba mpenzi nawe ukadanganywa, toa kitu kidogo ukafanya abortion bila kushauriwa ni njia gani salama ya kujilinda mrembo. Kaambiwa uchini, kakasema ni ndoto, utumie mipira, ukasema sitamwe, basi panga uzazi, ukasema ni hectic, heri pata wokovu, kakatani mapema Shule ya upili mwendo ni ule ule, mapenzi kiholela kila mwaka ni mimba, kila mwaka abortion ikakuwa mtindo. Hata chuo kikuu raha ikapanda, vuja vuja mifupa, wadosi na fukara ukaonja Merimela, na mimba ni kawaida, ukakuwa ni dustbin ya kutupa takataka, ATM mashini, kila kadi ya India, ukakuwa daladala, kila mtu wa kupanda. Bado ninakumbuka siku ulionalika kwa harusi Merimela ukanielezea umekwisha hitimu na umepata mchumba. Kama rafiki yako kanisisitizia nisikose kufika, nifike mapema, kazi umeshapata na mshahara unapata na itakuwa sherehe sana. Mimi kama rafiki nikafika kwa mapema, ilikuwa ni sherehe kubwa sana, na vifijo na nderemo, ilikuwa ni maombi, haleluya, na zawadi tele tele, kila uso ni furaha siku hiyo ya harusi Sasa miaka 5 imepita Merimela, hujapata mtoto, kila siku kelele kati yako na bwana anataka mtoto hauna kama, hata na wenzako wanapiga kelele wanataka mtoto, wanataka wajukuu. Furaha imekwisha, imebaki huzuni, kila siku mawazo melama, kwa waganga umeenda, hujapata mtoto, kwa maombi umeenda, hujapata mtoto, hata kufunga daktari akasema melayo, beba mimba uwezi chungu ya machungu, umepatwa na virusi na uchungu ya machungu, umepatwa na virusi mela mama. Wetagwo Merimela iroro haha ginya haha mundu acokagia ngatho, mundu amba gucokia haha ahika ankokonae ukona ni kweiga ukona Merimela ni ahonoka ria muico finally ugicoka kuigua kuri ahika ugacoka ukaiga ni hindi thina waingiha no bara ndirenda mwana nduragia mwana ewina niguo menya riu niwagia mukingo na niwarehera kamzai tunaga Merimela mwana ndariga mundu angiaga no guo ii maundu mau mothe no hindo wari munini alafu wananeha ndituagira Merimela ini mo wamuthikiriria ni utuagira Merimela ngenda mutuaniri wa cira ni Ngai wekire utekite na ma andu aingi kiria matekite no virusi mangi mothe kiria matagite no virusi mangi mothe abortion Merimela tiga no horo cio no uyu igira niki tana na sisi aige no kiria no angiona ona virusi ni mone no na Merimela kari na kiria kari na high level of labor o mwaka Merimela o mwaka ugasomora o mwaka ugasomora na ndacagura itonga na thĩ exactly makwenyenye ndendaga ifukara yale kiria gioka bora unapumua I can't judge who is there to judge Merimela so far ona kire kana nikita ndugatuire mundu I cannot
jaji ana jaki murege arauga tutingi jaji Merimela ona takiri wega aca ti wega no menye mundu ni mundu no utho wake you get it no mundu ni ari maundu maria o mundu ni ari muigwa wake na ni wona ti Merimela wetwaraga kuria ndio ma kila ukipita ni whispers no menya kare gathaka kare gathaka uguo kila mundu akona Merimela mundu amuhoyagira utuku na muthenya riu ni worahoerwo ana rogero riri ekutina reko taguthakira umuthi tia ni kurikana rutagwo atia ngukwira uria rutagwo bado riona maundu ta mau rwaguthie kuria maica ugacoka ukahana ngucariria watu magatwone mundu ucio ikiria reckless ngucariria kindirikane rutagwo atia Sisi sisi tuko. Sisi ndio tuko. Merimela wa sasa hivi. Ana ndio leo twakoragwo murevi ri. Utahikaga ri. Naikarire atahikite nginya akaheo ritwa. Etagwo Tata Mary. Ukorire nginya ciana cianyu iragwita tata riu andu a sister utinyi Unduire witu reke tucokie rwe mukaro Iyukia ngeithi tabarira ni unduire witu ni njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbari ya Mbu Gikuyu oi turi kwa chamanio ringi aguthaithana mwaka rimwe goyo tuthiete oro wega kuma twambiriria na andu ni makinetio ni Gikuyu riu kirirari kirathie gitonyete andu nakio giti kingi akumatonya matingituika andu witamburukie muthuri matingituika Gikuyu niguo ni makungu wa ngugi mwithaga mbari ya thu nyumba ya kiwinge muigwa nethaga mbari ya wari wa muthuri wa Maina o maria mekotho kuma kuria githembe metumi iganjo ria kahumbu kuria kigumo ndiage ukori ringi mwe ni weka wega ai tondu hari andu twacemanirie hindi twirigite guthie na haha Gatangai makinjira ngugeithie muno mwakinjira koine muno akinjira ni wakuma na hau githembe etagwo riu wanjuria ritwa ni ngukuhingica niakigeitheke owe utoikaine witagwo tondu iratathi riria ndandikire ri no igetukanitie maria mangi niguo ndagukuri murikiona ringi niguo ni indi no twambe tucokerie ngatho aria mathikagiriria tabarira ino ndaguthaitha tondu mathiite makiingihaga o uria kurakia ohoro uyu ri indu ino wao niguo na tondu management ya muci wa tugino tana itokoretio ni uria munene muno no uria uki gatagati-ini uria munini ri niguo ni matuire kanya kariku gaka na ni tucokagia ngatho no ukinya ruriri rwitu thengio muno ninge kuri Ngai ni undu wa gwitikiria muci wa tugino tana niguo utuhe kanya twigangarage guku undu umwe na management ya guku na ni tugaga atiriri tutie haha ni kumenya aca no kwa ihinda riri ri ni ithuĩ twĩkuo nĩguo tondũ gũtirĩ kĩmenyi ũtahitia aca no rĩu mwene nyaga nake nĩ akĩrĩ ũthamaki wake na nĩ akaga gĩtara gĩake ũrĩa gũkĩenda nĩguo na nĩ turutĩtie andũ ũguo waiga nĩ tũthiĩte handũ na tũkamahe ũhoro biũ na makawĩigua akĩrĩ nĩguo na no tũgũthiĩ na mbere to maragĩciara na no maragĩciarana na tũkauga atĩrĩrĩ gũkorwo na atonyi na gũngoni bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ rĩ ti ũhoro wa kũmbanĩrĩra atĩ kwĩrana ũyũ nĩ araria ũyũ ndararia ũcio akĩrĩ ũrimũ rĩu rĩ ũhoro ndũrwagĩrwo ona arĩa marwagĩra ndiĩra mbara nao nĩ andũ andini nĩguo na ndimonanagia kĩena gĩkũnjo no kĩmwe kĩrĩra rĩ gĩtakĩrĩ kĩa nyũkwa ũrumi ũrĩa ũngĩ ndũreke tũgũge ũrĩa ithiĩ kwĩ hĩndĩ ĩngĩ wanjĩraga ngakũra reke mũndũ atũgũge ũrĩa gũtũgũga akĩheana ndeto na kũu rĩ kamwĩra tũkinyĩre acio arahe rĩ nĩ megũkorwo maigua gwĩ kĩndũ kũrĩ amuona arĩa makoretwo kuo rĩ ona heani rĩ nĩ kũmatha maramatha kĩrĩa gĩkĩ Benjamin rĩ kaĩ kũrĩ wagĩkora one ũrainia gũtũ aimekũ na rĩu ngũririkana mwaka wa 89 rĩ harĩa athuri ndakoraga nyanda kũrĩa Mũrang'a na
athuri acio nĩ makomire mena mĩaka ta kĩbaũ ima nĩguo mahurũke ũhoro na athuri acio rĩ no ndigũ ngĩmagweta tondũ andũ a matigakĩnyũra gwetera guka wao kĩrĩ ona angĩ nĩ makĩngonie mũno rĩ athuri acio nĩ mandeithirie andũ hanene mũno na makĩoya ũhoro ũcio manjĩraga atĩrĩrĩ tondũ angĩ nĩ a 1915 na 1920 gũciarwo no ũmenye ndeto icio ndakũhe nĩ ngarũrũku tiguo ciarĩ one ithiĩte igarũrũkĩte kũringana na ũrĩa maũndũ marĩa mekuo akinya ta ithuĩ tũkĩrua rĩ nĩ twakorire gĩthomo ũguo twarure twĩna mĩaka 15 na 14 nĩndĩo ndekaga tweka nĩguo ndacaragia research ya marika maya na marika maya marĩa tũkũhe andũ thutha-inĩ ũrĩa makĩruagwo akanjĩra thikĩrĩria ithuĩ tũtiathire na mĩaka 14 kana 9 thukuru twathire na 14 tondũ nĩ twakora rĩrĩ gĩthomo rĩu no igua gĩthomo nĩ gĩacenjia maũndũ nĩ gĩacenjia mwĩkĩre wa maũndũ mathiaga macenjetie na andũ aitũ nĩ mamenya atĩrĩrĩ ũngĩona ndũracenjeka gĩkũyũ-inĩ tia kũrũa na athuri na ndũkarũe na kĩrĩra tondũ ũndũ wothe ona Ngai akĩũmba thĩ rĩ ndĩtũraga ũrĩa yarĩ ĩthiĩte gĩgĩkaga atĩa ĩkĩgarũrũkaga kũringana na nyamũ ĩno ĩtagwo rĩera kana nature nyitĩrĩra oro hau mũthuri amu nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩ tũrahũndũka nake tũkĩrora nĩ atĩa kĩrĩra gitũ kĩrathiĩ gĩthegete amu nĩ Ngai mũtũmbi nĩwe ũtũhete hinya ũyũ niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu tuma na mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ ngĩkwĩra ona nĩndĩ kamwe cabuno kĩroro manyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ rĩu wĩna mweke mwega wa kũhonokia mbeca ciaku makĩria wagũra indo ciaku kuma kwa Jumia kĩrĩa ũrabatara no thimũ ya kĩrĩu download app ya Jumia thimũ-inĩ yaku ũcagũre kĩrĩa ũrabatara ta TV, speakers, indo cia nyũmba, nguo na indo cia ũthaka ũcoke ũcagũre nduka ya Jumia ĩrĩa hakuhĩ nawe na ũrĩhĩre na njĩra ya M-Pesa wareherwo indo ciaku ũkenerere njĩra njega na hũthũ ĩtarĩ marĩhi ya gũcenjania indo iria wareherwo angĩkorwo ndũgũcienda kwa kahinda ga thikũ 7 ĩka shopping yaku ũmũthĩ ũhonokie mbeca download Jumia app kana ũhũre 0711011011 wĩtie kĩrĩa ũrabatara Jumia for you the star tuko mtaa yako. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina mimi ni Eric Msungu nikitoka Mombasa nikiwa mkazi wa Likoni. Niliekelea shilingi 100 nikasukuma ndege yangu hadi 1100 hadi nikawa mshindi wa 500,000. Hii pesa itanisaidia kwa kusomesha watoto na pia kuendeleza biashara yangu. Na pia huu msimu wa Valentine najua mke wangu anatarajia pia nimwonyeshe mazuri. Sasa hiyo wakati wa Valentine at least naenda kumfanyia kitu ambacho sijaimfanyia kwa maisha yake. Wale ambao wanaekelea karo ya shule za rent hivi ningewahimiza kuwa wacheze responsible. Changamka champi, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Mwamukiri magongo na mandwairo Ngayuri mbere tutingi hotu nithu Mwene nyaga twakuhoya Tuhoyaga wendani na giteo Na tha nyingi cia wendo wa rũrĩrĩ Ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi Mwene nyaga twakuhoya Twakuhoya tũkonana twĩ ithuothe Kuma Ngong'u nginya Karema
tũtoranĩirie njamba cia ita. Tũrĩ amubi Santa hetagwo Kwame Rege hetagwo mwene Nyaga thaa thita muthikĩrĩrie tigetie ndagĩka 15 mũcio tuginotana Inoro FM. Asante sana kinya kure weo kinyete kure wa 22989. Yes. Asante sana timu ya Facebook live, YouTube live, WhatsApp channel ito tugagaitagwo Inoro FM, TikTok Inoro FM X, Inoro KE gutwari na njira SMS kuna kwetuthia kure kwa 22989. Na ni wagaithio sana ni Alex wa jamii Pishori. Ndagaitheka sana. Umesalimiwa na Panuel wa Inaina John Magia. Asante sana mutaboine. Recho tegania kugaithia muno. Thank you for playing my song Mary Mela. I appreciate a lot that time tulitumia cassette. Etaka Adimiro Kengori wa Magumu. Adimiro dole mokoro gwa maheni wewe ni kijana ya jana. Wacha hiyo maneno. Yes, ado ni akuru. Oko ado ni akuru. Michael togu wake feregwe icio nengano iria iguaga. Githua kaino akama seria asante sana. Na hari ya butchery kugeria butchery kwa Michael. Na mundu etagwo wa mae ne ithwe mathikiriirie maniririe Inoro ucio ni macaria wa Wairimu na mena mwetagwo Simon na engineer Joroge waku make wa Kiajogu kauno Inoro rirathamaka. Asanti kaya ndore makorire cassette wa karidi uramahe miaka ta igana tha ici tuge ria makorera ide cia muico ini cia muico ini uramahe miaka igana tha ici around 40 and above. Asa reure cia muico tuge atiriri makora riu ni guthira irathira makorera kiria cia muico cassette cia muico ituwe ndira ma 40 and above 40 asa ona kwena 20s ari utipo vate yagitumaga ikimuikaria cassette ine utia movie na the rest of the world sawa kiregire akirema aria maumire mwene wa cassette magithie CD ine at the right time they are 40 no ikorwa ate wina miaka 20s na wakorire cassette ne kwanyu kwari na thina ni poverty ya mutindikiriirie mwe ku tondu nyuma DVD re uwe hede cassette yakinyire gitwika thina riu andu emane mo advance to the next career to the next phase ungigura sofa giki kionanagia thina asa no don't misquote me usini misquote twakinya era ya guthie CD ne na DVD ne re andu ni maciguraga nima DVD mukiuma cassette ne mukiingira hau hangi na mwagura kuringana muhoti wake wa muhuko na nikio nakwira mekuma 40 guthie na iguru CD ne iria ciakago indo ria kira alo scheme mabireria koina onio mokitana ma CD riu era kiu kia 90 something au so sahi wewe kama ulio about 90 something ne huwa CD sioka asa ne cassette cia tuka faced out 90 something sioka cieherio 90 something mundu na miaka igana 90 na 2025 hata ikinyetie 40 no ni wana ruda ko 40 nyodo wale mamo kirete ne dihitetie muno 40 na 35 na we urari horo wa 20s no ntwara nuo uga 39 adoku 29 asie ugatekera kuhotwo asa dikehotwa tari wona ithuire gwitu ri ndeta wakarindi ri tutiageire CD immediately ni mutiari ginya na CD muonaga movie na akirea cassette ya movie asa mugathikiriria muka imagine uria marauga asa gaie series taru kinyonyo movie ya kinyonyo ithu twakigua na cassette mugathikiriria ugaigua ati ndereba mohoi wa komate ati rehe kaiba kau dekarie dekanine nane wega Ewe muona muigite murango. Na ni cassette murathikiriria radio ine movie. Atiaka mundu nya ni maguru make ni matuika mafuda. Yani. Nizo. Ai murathikiriria radio. Okay ndiraririkana hena ndebo ina twende pole. Twende pole dereva. Dereva. Wekangia dereva. Wekangia dereva. Kaiba kau deka ugionira muthe athikiririe mutikire ngari na ora yani na cassette mwendo punguza mwendo uri akuru kamondo na wewe mukuru
Ewe tuaga haha uria twina miaka angaiga na wewe mukuru. Niĩ ndĩ mũkũrũ ndiragaga. No ne njiraga te kijana anga miaka igana haha. Ewe. Niĩ ndĩ asa ona. Niwetaka. Aguna. Nĩ maitũ. Nawa. Nawa awana maitũ. Nemzae na mukuru. Angĩkorwo mũthikĩrĩria andũ akoraire cassette ĩrathikĩrĩria movie. Naririkana. Movie ũramĩthikĩrĩria cassette-inĩ. Mũthako ũrathiĩ na ũkauga rũciũ party ĩyo ĩngĩ. Party B ũkagarũrĩrwo cassette. Naririkana nĩ rwĩmbo rũu. Ndĩtiguo. Na mũndũ nĩ athikagĩrĩria biũ na ũkaingĩria heho. Hora wamĩthikagĩrĩria na cassette. Nyambo karamone kuma nja gũthiĩ bata. Gũthiĩ bata. Ũcaragia karaĩ. Wamĩthikagĩrĩria ũkaigua guoya. Na nĩ ta rwĩmbo rwakoragwo cassette-inĩ. Nginya movie. Ena mũtumia twaikaraga nake neighbor. Nĩwe wacanũkĩte akagũra cassette icio. Rĩu ekĩraga volume ya igũrũ. Mũkaigua. Ithuothe wakwa rĩu. Mũraiguĩra. Tũkaũria maũndũ maitũ mothe. Mũkaiguĩra guoya wene. Nginya kwaria mũkeo nĩ ndathikira hai. Yake nĩ arathikĩrĩria. Ale, akĩndĩ kĩu nĩkĩo maũndũ ma divorce maingĩraga Eni, Ngai no reciria wariguoya atĩa? Nĩguo. Ũhoi wa ngoma. Nĩ kĩhinda kĩu. Divorce pa karende cassette na divorce pana tu enema. Ti mũthako. Ti mũthako. Nĩ ũkaigua atĩ rĩu ngoma nĩ era mũndũ ũcio atĩ rĩu hingũra hau. Nĩ cassette-inĩ. Ndĩrenda kũrĩa kana kau gaku. Ukaigua baba wanyu amwĩra ta hinga hau. Nĩ ũhingĩte na gacũĩ. Endagwo throwback mũthikĩrĩria. Twarĩ kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ Citizen Duka. Kũrĩa ndĩrenda gwa Citizen Duka ndĩrenda gũgũthũkia. Wĩigĩte karatathi. Cigana mention? Nĩ ĩmwe. Ũkĩringe basi. Ndũgakĩmakio atĩ nĩ mweri gũkorwo ũrĩ kona. Amu Citizen Duka nĩ kũreheire indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia kwĩhokeka na nĩ ũrenderio gwa thogora ũbacĩrĩire mũhuko waku. Kĩrĩa ũrabatara no gũtũma shopping list yaku kũgerera WhatsApp number ya 0710487487 ureherwo nginya o hau ũrĩ. Citizen Duka, your home of discount. Very good. Na nĩ wagethio nĩ Panuel Wainaina. Arauga twĩ mau. Ithuĩ twĩ mau. Ithuĩ twĩ nawe rĩ. Thikĩrĩria gwa cheza rĩu hatirĩ kũbahatisha kũhotana. Twĩna mũtaratara mwerũ wa kwĩhotana kĩmanjĩka kĩa mbeca na ũretwo cheza ĩthondeketwo nĩ AI. Ũguo nĩ kuga nĩ ĩragũteithia gũcagũra mĩbira we ũhoreire. Hũra *770 hash. Cagũra bet ciaku, quick bet, single bet, ona kana multi bet. Wacagũra quick bet no gũcagũra mbeca iria ũrenda kũigĩrĩra na system ĩgagũteithia kũigĩrĩra. Wacagũra multi bet ũrekĩra mbeca iria ũrenda kũigĩrĩra nacio iria ũngĩhota na system ĩkaruta wĩra wayo. Cagũra ũrĩa ũkwenda kũhotana oro rĩu, hũra *770 hash na ũririkane kũndũ kinyĩtie mĩaka 18 ndũgathake. No menyagia thina gũkĩra meciria thake na wĩigĩrĩrĩki na cheza ni authorized ni PCLB license number 0000856. Baza mimi ni shabiki. Je wewe? No shabiki kweli yako na yote na mtu wemu. Na niye dinao. Umothe ni Thursday gona tari Friday, umothe ni Thursday. Umothe ni Thursday. Uguo ni kuga no twambe turuge, no mbere ya turugete muthikiriria tukuruga getha-inĩ gĩkĩ kĩngĩ. Reke twambe tukwire uhoro wĩgiĩ Food Fit. Yes. Food Fit wĩra wao mũnene muthikiriria nĩ gũtira hĩndĩ ciothe ũraruga kĩrĩa ũraruga kĩna the right nutritional value. To ũguo tu atĩ nginya cama nĩ kĩnaguo o atĩ arĩa mararĩa makenete, makarĩa makahũna na makarĩa nginya magetia ingĩ. No gĩthiĩ wa Food Fit ũndũ wa mbere reke irio ciaku ikorwo ciĩ balanced. Ũndũ wa kerĩ reke ikorwo na kĩndũ gĩtagwo vegetables no ikorwo ciĩ greens, no ikorwo ciĩ kĩndũ gĩtagwo carrot, no ikorwo ciĩ kĩndũ gĩtagwo dania, ona kana hoho, no ikorwo ciĩ gourget, no ikorwo ciĩ biriganya.
icio ciothe nä indo å hå thagä na nä iria å rarecommendwo nä Food Fit okorwo gä kä ra thä inä wa irio ciaku nä gå gå tigä rä ciaguna mwä rä waku å rä a kwagä rä ire na nä wona indo icio tå rakå gwetera itirä haraihu na å cio nä hau hanyu nja hau ha må tumia å cio å keragä ra nyeni wathiä harä we mwä re agå nengere gatungu saumu. Tungu saumu is very good. Ukimekira irio-inĩ, umekiraga mucere-inĩ, no umekire nyeni-inĩ, no umekire nginya mutu-inĩ wa ukanda chapo. Icio ciothe nĩ kwa Food Fit. Food Fit. Kwa meza twaweza. Nĩguo gĩthai-inĩ gĩkĩ kĩngĩ mũthikĩria tũkũrugĩre na no twende ũtwĩre we ũmũthĩ ũkwenda tũkũrugĩre gatwĩ. What do you want us to cook for you today? 22989. Eni na turaikira githaa gya kuhurira riri akorwa itu githaa gya thaa thita nginya thaa mugwanja wina cucu kwenda tuhurire cucu wina miaka 8 guthie na iguru no akore mami wanyu no akore cucu wanyu fatani atene o inoro twikirie namba yake twireta gwatia na kuria ri gwa 22989 githaa giki turaingira gya thaa thita tukwaria na andu tata tuguo tukiona cucu eri na tuone guka umwe ri iko sawa na tuko tugiceria guka na matiumagira muno ona wa guka muico twaito tumuhurire anengere cucu orera guka itu au anengere cucu thimu guka ndakarie ini uyu no nyende mucokerie kamode kwani ulikuwa confused by Wakaredes Beauty hadi ukasahau na kanisa ya Mama Lamek. Ni Mama Lamek, ni Mama Lamek kutoka Magere Ragi ni kutoka Mugere Kiragi bamenya kwandika. Haya, Citizen Duka nera kwendithiria mahinda mega ma Ramadhan Mubarak. Huthira mahinda manini ugika shopping yaku na mahinda maingĩ ugika maundu maku ma bata. Etia kire arabatara kugera Citizen Duka app kana citizenduka.com kana uhuthire WhatsApp number 0710487487 urehero indo iria uragura o hau hakuja. Citizen Duka, your home of discount. Umesalimiwa na Jackie Muhambo the operator. Nidageithika sana. Niwageithio ni mundu wetagwo Lilian Nibashabasha kundu gwetagwo Zimmerman ona Julia Wothaya ni akugeithia muno mutambo-ini. Ni da understand mundu ucio ri arauga. Wanyita? Uyu wa message. Wamunyita na nyoko na ona abatigete asa bado atakire wega ogwo andika. Ni ndamwerewa no bado ndinamwerewa ati ndahuthia kisere ne ko ndahuthia arenda kuga atiriri ni ndatiga ni ndagũire ajaji riu eku kana ndathia kanitha ya riu ndanyonaga no kwari wa kanitha ndathia kanitha ya riu ndanyonaga ngĩgwa kanitha ni waigua totana mucokeria biũ deal nake asa ni abatie kunjira ni wako ni wageithio ni Kimwanda wa Marigiti ni ndageithika ucio ari classmate ndagia miti shamba thoko ĩrĩa tũrairwo nĩ Nyox ĩtagwo atĩa ĩtagwo Nyamakema thoko-inĩ magaithĩke mũno magaithĩke sana na matũgeithĩrie Nyox kana Nyokabi wakupa wakupa rĩu no na mũtumia ũcio ni abatie menya ni wako menye okorwo nĩ wa kanitha ĩtagwo Siloam Global Church tondũ ĩyo nĩyo thiaga either niwe wagũire kana riu kana agicenjia kanitha. Nĩwageithio nĩ Jeni. Jeni na kirauga ate. Arauga Wakarende nisaidie namba yako tu. Baboi Githenji from Maturuk Mina Karatina. Arauga turuge njahi kado na kamucere. Hine no buria wĩjama. Niĩ ngwenda gatheri nĩ John Boke wa Gataka-inĩ, asante sana. My dad mũrĩithi wa Gĩthagu ekĩrĩ nyaga nĩ ahũrĩrwo ena miaka 89. Emmanuel Komo tumuhurire washiko mucoki kamune Gaba musalimie asikie fiti mire wairi momogo ekundu gwetagwo Wagige, asante sana. Ken wa Moro na Toma marauga me mutambo-ini. Yes na turathoma kule kwa 22989 nilipata cassette na niko na 33 really ni Juto ni ndagĩcikorire na ndikinyĩtio na 33. Asa nĩ ũkinyĩtie Kamode. Sawa munene, sawa mami. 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 Sorry. Ndikuga we hangĩhenania mami. Ona ndĩnaigana mami. Andehire rĩ. Maitũ. Ikugaga wia ngihenia andu
ndikuga no ririkana kanditiria aguthukire maitu ndina igana ndukire muthikiriria ndukiritie 33 sawa mami ndina igana we menyo uguo aza njira kokorire mami kataramenya miaka ya muruguo maitu ndina igana agenja nä må cina wa chemist nä ndageithäka chairman nä ndageithäka ngeithire watå mamami rä ciakinya nyina mä rä mathaa å Inoro FM thiä na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Mĩaraho mĩega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo na tũkwambĩrĩria kũrĩa Rware kũrĩa mwandĩki mũkaru ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ ma hũra kana Gender Anne Wang'ombe nĩ ateteire tabarĩra cia thirikari iria irakinyanĩrio kĩrĩma-inĩ. Wang'ombe aroiga mũingĩ nĩ wagĩrĩire kũracũria maitho na kuona mawega ma thirikari iria maingĩririe wathani-inĩ mĩaka 3 na gĩcunjĩ mĩthiru. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Karia gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni, tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ nĩwe Theuri wa Mbogo. Mũingĩ matũra-inĩ no ũthiĩte na mbere na kũregana na atongoria amwe a mũng'ethanĩro arĩa makoretwo makinyũrũria thirikari ya President William Ruto makiuga ndĩraruta wĩra kana kũhingia ciĩranĩro ciayo. Ateti arĩa marahũrana na thirikari nĩ ngũmera atĩ tũtige kũhũra kĩrĩa twĩ nakĩo tondũ thirikari ĩno nĩ ithuĩ twamĩthurire, na tondũ nĩ ithuĩ twamĩthurire rekei tũikaranie nayo tondũ tũtingĩruma kĩrĩa tũtuĩte nĩkĩo gitũ na nĩyo tũkuma thutha. Thirikari ya mbere heo kanya na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa wĩra. Gĩikaro-inĩ kĩa atongoria a matũra kĩrĩa kĩratabanĩtio mwena wa Karia gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Nyĩrĩ Town gĩtongoria-inĩ PS wa Gender Anne Wang'ombe, atongoria aya maugĩte motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũhetũkĩra SHA no marathi na mbere waki wa mabarabara na ũtambia wa thitima nĩ mamwe ma marĩa makoretwo magĩthi na mbere na njĩra njega ũndũ ũmwe na ũheani wa kĩgĩna kĩa akũrũ. Affordable housing ĩhingũrĩte mawĩra harĩ anake. Thitima tũtingĩteta mũno tondũ tũrona nginya ona macĩra-inĩ twĩna security lights ciĩkĩrĩtwo ona mĩciĩ itũ thitima itirĩ na thĩna mũno. Mwena-inĩ wake PS wa Gender Anne Wang'ombe akiuga thirikari ĩrehete motungata mayo hakuhĩ na mũingĩ nĩguo mamamũkĩre na njĩra njega ũndũ ũmwe na kũhingia ciĩranĩro iria thirikari ya President William Ruto yereire mũingĩ wa bũrũri. Thirikari ĩna services nyingĩ ĩofaga no andũ matiũĩ, nĩkĩo tũrarehe maũndũ maingĩ hakuhĩ na andũ nĩgetha tũ demystify thirikari getha andũ mamenye kwĩ maũndũ maingĩ na marathiĩ na mbere na tũkĩmaririkanagia mĩbango ĩrĩa thirikari ĩnayo na nĩgetha mamenye thirikari nĩ rutĩte wĩra mũingĩ makĩria. Koguo no njuge ithuĩ tũrĩ thirikari-inĩ na tũrĩ thirikari-inĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtĩa na thirikari ĩyo na njũrie arĩa mangĩkorwo makĩhũra thirikari metĩkĩre tũnyitane tondũ tũtirĩ na thirikari ĩngĩ no anga tũrĩkiuga thirikari ya Uganda nĩ itũ kana ya Tanzania ya Kenya nĩyo itũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ njĩta Theuri wa Mbogo. Tũthiĩ gĩcũa-inĩ na arutani a mathukuru ma secondary kũrĩa Mombatha nĩ matetetie kamĩtĩ ya wandĩkani TSC nĩ kwaga kũrũmbũiya mabataro mao megiĩ ũrigitani kũhetũkĩra kũrĩ ngwatanĩro yao ya KUPPET. Moigĩte amemba watatũ nĩ marĩkĩtie gũkua nĩ ũndũ wa kwaga kũheo ũrigitani mũkinyanĩru. Makaya mao mokĩtio mĩeri mĩnini thutha wa kũhĩmbĩria mũbango mwerũ wa ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA na mwandĩki witũ gĩcũa-inĩ nĩ Francis Madi. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro ngwatanĩro ya arimũ ya KUPPET rũhonge rwa Mombatha rĩu yugĩte mwaka ũyũ arimũ atatũ nĩ makuĩte kumana na mũrimũ wa ngoro na mũrimũ wa higo, ũndũ ũrĩa maroiga ũcũngĩrĩirio nĩ arimũ kwaga kũheo ũtungata mwega wa ũrigiti wa mwĩrĩ. Ũyũ ni Linet Kamadi, mwandiki munene wa KUPPET rũhonge rwa Mombatha. Je, TSC ugonjwa unasubiri? Kansa itasubiri nifanyiwe testing mara mbili?
pili, the more I go back to another doctor, the faster I am going towards my grave. Now somebody is sitting at the TSC in the name of being an employer of a teacher. We are only having one request. Give us the food you eat. We are no longer going to eat bitter herbs and cactus. Na nyinyi munakaa mmekula the best of food under ACs on chairs that are going round in your offices. Mathiete na mbere na kuga ona alimu aria mahurukite makoretwo na mathire matare marihwo. Meanwhile wale wamefariki hata malipo yao ya kufariki ile last cover hakuna. Wamechukua walimu wamewarundika kama makondoo, wanasema mwalimu akifa mutatafuta family itapewa 300,000. Yet in theirs we have gone through wanalipwa 18 million and above. Kwani our life is different from the life of TSC staff. This commission is called Teacher Service Commission and we are the teachers, they are not teachers. So who should get the best? The teacher in the commission. Marathi na mbere na kuga arutani matire na mbeca cia kuriha motungata ta maya ma arimu, akiuga ona SHA ndingihota kumarihira utungata wa ugima wa mwiri, makiuria thirikari itigirire ni arombo ya arimu. So we ask TSC, our CEO, kindly revisit your program na mambo na insurance. Walimu tunahitaji insurance nzuri. Walimu wanafaa kutibiwa vizuri. Walimu wanafaa kuwa kwa hospitali nzuri kama nyinyi. And we are calling the government. This money ambayo TSC wameona kwamba haiwezi kufika huku, waseme venye katibu wamesema leo, hao pia waingie kwa SHA. Adoineha Inoro FM kumago kugiswaine kaunti ya Mombasa, nyejetagwo Francis Madi. Muthia a Kenya ni moritio mahimbirie mweke wa mbura iria yerekeire kuringa niguo manyite itemi ria gukuria miti itanya-ini ria kugitira maria maturigiceirie. ni ndumiriri heanitwo ni munini wa kamishina kuria mwena wa Gongu Kajiado niwe Mohamed Yusuf indi ya uhandi wa miungurwa ya miti githaka-ini kia Gongu. Wacuka wa Kiarie ni aratumenyithia horo uyu kuma kurio kabi-ini. Ripoti yake gituhingira mohoro ma ithaa riri. Munini wa kamishona Kajiado ya Rugongo Yusuf Mohamed ni atongoretie maofitha thirikari nene na ya Kajiado oro undu umwe na aruti a wira wabici-ini cia thirikari iria iri Gongu uhandi-ini wa miungurwa ya miti itanyihire 200. Augite ino ni njira imwe ya gutigirira ni mahingia kioneki kia mutongoria wa bururi William Ruto kia uhandi wa miti bilioni 15 ugukinyiria mwaka-ini wa 2032. Na tutumie hii fursa ya mvua ama huu wakati wa mvua kujaribu kupanda miti, pamoja na kwamba sisi mara nyingi watu wa mlima hapa wa Ngong Hills huwa hatuathiriki sana, lakini hii kiangazi ya juzi ilituathiri sana mpaka tumepoteza hata wanyama hapa kwa compound yetu kwa sababu ya hiyo joto na hiyo jua vile ilikuwa kali. So tunajaribu kuwekeza katika miche na katika mazingira ili tuweze kuwa na sehemu nzuri ya mbeleni. Samuel Mushiri afitha thirikari ni ya Kajiado akiuga oho ni guteithiriria hanene hari gwitiria moruru ma ucenjia wa riera. We are going through mambo ya climate change, lakini wakati ambapo tunapanda miti tunaweza kukuza mandhari yetu, tunakuwa na mandhari ambayo ni nzuri. Miti ni ya maana sana haswa kwa sababu ya issues ambao watu wamekuwa wakiongea kuhusu vile ambavyo hali ya anga inabadilika, na tunajua wakati ambapo tunapanda miti in one way or another we are able to protect the environment. Moretie muingi kuhuthira kanya gaka mbura irathie na mbere na kura uhandi-ini wa miti. Ngiribotera Inoro FM kuma Gongu Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiarie. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Guku gwito itura ria Darugu thina wa thitima ni thina ukoretwo e munene muno, na ni kuri cienderio cia iria ta hari na gitwe Kirimaris Dairy hena Karato Dairy na ithe icio ciothe ciria na thitima. Muikari wa Kiambu woragianiri Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Kiambu edition. Haria mathererera aticokaga gukura kindu tondu mai mani mekitwo test ni makoneka haria magerera irio iria ciho ni guthira ithiraga. Ni muthenya wa gatano tariki 27 mweri wa keri horo-ini ya githomo hakuhi na wabici ya DCC Gatundu tauni.
muikari wa Kiambu wiyumirie niguo taukirwo ni tabarira ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ndarĩrĩria ũhoro wa bara ya Mũmbũi-inĩ. Nĩtwarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Muga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua. Rĩu mangĩgĩtũteithia atĩa angĩkorwo cibu nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nũ ũngĩgĩtũteithia? Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire eri kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Muthenya nogakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatu-inĩ no msiriri, thoko-inĩ no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Andũ matũranagia nĩ itũmi mwanya na gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake, no he tũrũgano iguaga na andũ kaigua ti wendo ũcio nĩ ũrimũra mũrĩa kĩongo, ũcio ti wendo nĩ ũrimũra rĩa mwana wene. Wendo no ũrimũ nĩ nyamaragia mũndũ, nĩkĩo no wende mũndũ na ngoro yothe, nowe akiugaga nĩwe wĩ kũu, nĩkĩo nyonaga ta ciarĩ cia nyina ũmwe, wendo no rimwanga ciarĩ cia nyina ũmwe. Nĩ andũ aingĩ mahũthĩrĩtwo ta ndaraca ya kũringia rĩa ngĩmũkuru wa thĩna, mũndũ wĩtagwo rĩa taga gũtiga, mũgakinyo na gĩthinda ngĩkũgeithia, ateithĩko na gĩthinda ngĩkũgeithia. Wendo no rimũ nĩ nyamaragia mũndũ, nĩkĩo no wende mũndũ na ngoro yothe, nowe akiugaga nĩwe wĩ kũu, nĩkĩo nyonaga ta ciarĩ cia nyina ũmwe, wendo no rimwanga ciarĩ cia nyina ũmwe. Maina Afro Country nĩwe wĩ kũu we. Mĩciĩ no kuona nĩ akanaga mwaki, mũthuri ũyũ agĩona kaba kĩrĩ mĩidi, tondũ mĩidi anoga no kwĩyohora, no mũthuri nĩekundĩkire kĩa maica, akaririkana nĩeyohire maica. Wendo no rimũ nĩ nyamaragia mũndũ, nĩkĩo no wende mũndũ na ngoro yothe, nowe akiugaga nĩwe wĩ kũu, nĩkĩo nyonaga ta ciarĩ cia nyina ũmwe, wendo no rimwanga
mwaga ciarĩ cia nyina ũmwe millionaire mami ona ndiĩ andũ ndaterethire harĩ kairĩtu ndaĩtĩire itekwenda na nĩ ndigagwo ngacoka ndĩkere atĩa no nĩ amenye nĩ gũteng'erio nĩ mwĩrĩ tikwendaga wakwa nĩ gũteng'erio nĩ mwĩrĩ wendo no rimũ nĩ nyamaragia mũndũ nĩkĩo no wende mũndũ na ngoro yothe nowe ũkiuliugage nĩwe wĩ kũu nĩkĩo nyonaga ta ciarĩ cia nyina ũmwe wendo no rimwaga ciarĩ cia nyina ũmwe SK wakandara nĩwendo kwĩrikana na rĩkorwo mwana kuoneke formula ya gũthima kĩrĩa kĩhithe ngoro-inĩ tondũ mũcemi nĩkoraga mũkuki na mwĩri nĩakĩhĩtaga nyoko kaingĩ mũndũ nĩehenagia nĩwe mĩini atĩ nĩwe mĩini kumbe nĩ ũrimũ wendo no rimũ nĩ nyamaragia mũndũ nĩkĩo no wende mũndũ na ngoro yothe nowe ũkiuliugage nĩwe wĩ kũu nĩkĩo nyonaga ta ciarĩ cia nyina ũmwe wendo no rimwaga ciarĩ cia nyina ũmwe wendo no rimũ ai gĩtaũ warũngai gĩithagia njogu wanya wĩra mũgo wa koigu njororoka kabonde toro gĩithagia Julius wa mũkũrũi Samida mwanya na gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake no hetũ rũgano iguaga na andũ kaigua ti wendo ũcio nĩ ũrimũra mũrĩa kĩongo ũcio ti wendo nĩ ũrimũra rĩa mwana wene athawe kuma kũndũ gwĩtagwo Oljororok kũu nĩ Nyandarua County esagwo Samido ĩtagwo wendo na ũrimũ rũrũ thaa thita mũthikĩrĩria ina ndagĩka 17 nĩ mũcio tũgĩnota 9 FM good afternoon nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa mũico rĩa gĩthaa gĩathĩrĩrĩka tuga gĩthaa gĩkĩ nĩkĩo tũbataraga power nĩguo gĩkinya mũgwanja mũthikĩrĩria indo ikorwo irũmĩtie moko njĩtagwo Wakares na niĩ njĩtagwo Kamonde na kwĩna andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ makiuga metunde ta mũndũ wĩtagwo Wanjirũ wa Mũi na Wambũi asante sana mwatha Boba kada ya makombokia santa agĩcoke Maina GM thengiũ mũno Olivia Kefas asante sana tega wa kĩgoco wa PCA ya Kangemi ona wenda kuona mwena ũyũ ona mũndũ ũgwĩtwo Gĩoce aranjĩra tũmũgeithie sana ngũgeithie sana na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Johana Kweri ekũrĩa mwena wa Jafi-inĩ that was my boss one time asante sana na mũndũ ũgwĩtwo Recho Jenga from Iraq Baghdad raki aranjĩra ngũgeithie sana na mũndũ ũgwĩtwo Kim Wada wa Marigiti onake nĩndĩramuona na mũndũ ũngĩ ũretwo Halo Kamonde hello etagwo Titus wa Autoguard thank you so much Titus wa Autoguard we kinyete kuria kwa 22989 mere wairi momogo heko dogwetagwo Wagige washiko Mũcoki ikamune Gaba msalimie asikie fiti tunasemeza nyingi muno tuhetwo haha cia andũ acio turauga tũngĩenda kũgeithia acũcũ aitũ na agũka aitũ na tũtingĩhota kũmageithia othe so tuona ka message ũguo kahĩtũka taka mũndũ wĩtagwo Wambũi Gĩthĩnji from Karatina asante sana tũingĩra riko gĩthaa-inĩ gĩkĩ gĩa thaa thita ng'ang'a Susan Santa Shiko Gakera Supergala geithĩka sana help me to say happy birthday naitwa Rufus nichezee wimbo ya birthday please nijisikie nikiwa na power
gĩthake rĩigwe na power mweke mare mweke mare ĩtondũ gĩthake gĩa kũruga rĩ wakarĩrĩ gĩtũmaga tũtikarĩe nyoka tondũ ti ũndũire witũ tondũ tiakorwo ikĩrĩo gwitũ. That is not our tradition. Bea kĩndũ bea nyoka kĩũra tũraha kũrĩa nĩki kĩũrenda kũrĩa were we nĩkĩ nyoka ya gwĩkire tondũ ndiendaga kũrĩa kĩrĩo ndiakorire kĩrĩo gwitũ ndiũĩ ũguo ndĩko ndakorire mbathi akĩruga nyoka kana mena mathĩ gakora tware ngima na kanyoka kana cũcũ kana maitũ rĩu generation ĩyo ndakũria we gĩaku harĩ we nyoka nĩkĩ ya gwĩkire we rĩu we wakarĩte tiga na aciari horera na ndĩrenda ũnyite ũndũ kwa ũndũ sawa nyite ũndũ kwa ũndũ tathikĩrĩria tondũ ndiũĩ ĩkĩrugwo kana ĩkĩrĩo so ndingĩtuĩka niĩ wa mbere ndathiĩ mũtitũ gũtega nyoka nyambĩrie kũrĩaga nyoka nyoka nĩrĩ ya kũhĩtĩria tũrĩ nayo kũ mbĩa ndĩrarĩa nĩkĩ nĩrĩ ya kũhĩtĩria rodent ndĩrĩ ya kũhĩtĩria na wamĩmenera ki tondũ ndiũĩ nĩ ĩrĩagwo kwanyu kaĩ mũrĩaga nĩgũkũria ndĩrakũria ũguo twĩyũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ rĩu ta rĩu kurĩte rĩ ciũra no gũtũnegenera iratũnegenera weciria Caina no inegene Caina nĩguo cio mesawa no inegene ciũra aca nĩkĩ tondũ kũu nĩ irarĩo nĩ irio kĩngĩnegena no nĩgĩkuonwo wega nyoka ndĩngĩingĩra thaa ici gũkũ cingĩraga nginya nyũmba no rĩu kũrĩa nyoka rĩ kwanja na ndĩrĩ na mwene ĩngĩingĩra ũguo nĩ ta Ngai watũmana nĩ ta ũrĩa gĩcoko kĩingĩrĩte gũkũ rĩu rĩ ithuĩ nyoka rĩ ta nyoka niĩ ndiona niĩ niĩ ndĩrĩ ndĩranjĩkire no kũria niĩ ndĩroria tũregaga kũrĩa nĩkĩ no wethe twambĩrĩrie mbĩa rĩ we wamĩmeneire kĩ yakũririe kĩ nĩ ka yakũhĩtĩirie mbĩa kĩorenda ti niĩ ndĩrenda twĩyũrie tondũ rĩrĩ no kona nĩcio citũmaga Mũcai nake bara ũguo no korwo tũngĩrĩa nĩ ithuĩ tũngĩyakagĩra bara kĩndũ ta nyoka mbĩa gatinoho no nĩ irĩagwo ũngĩenda ona gũkũ bethe wĩ Kenya kwĩna kũndũ kũhĩtagwo mbĩa kwĩ mĩkawa ũngĩthiĩ wĩtie mbĩa kuota ona to mĩkawa icagi na gũkũ nona na gũkũ he kũndũ na gũkũ mĩena ya gĩcũa-inĩ mbĩa ĩhĩtagwo ũtaimaga ũigaga kũgũrũ ũtarĩ burĩki nona ũrĩa ũtaimaga burĩki ũkamĩgambia ta gĩtagwo Bernard ona gĩtiũraga ũngĩcemania na Bernard ndĩũraga nĩgĩtithiaga Bernard ndĩũraga nĩkũroraga nĩgathiĩ na mbere nĩũracemania na Bernard ningĩ mĩũĩ I know it nĩonekanaga mũno mĩtaro-inĩ ya Nairobi nĩcemanagia nayo Bernard ndarĩ itherũ ndoraga ona no ũre we nĩwe ũraga mũcemanagia na Bernard ũguo kũrora akariga nĩ atĩa rĩu atĩa arabu rĩu no ũrire kĩrĩa kĩu gĩtagwo Bernard gĩtirĩ itherũ gĩtagwo Bernard rĩu kĩu no ũrĩa ũhũne no tũbĩa tũtũ tũnini gatuĩke nĩ waigania thani nĩ tũingĩ twendaga tũingĩ tũbĩa tũtũ tũngĩ tũnini twendaga kĩndũ ta mũgwanja nĩgetha tũrute kanyama ta nuthu gataga kuota ta tũrugĩre tũbĩa ũmũthĩ ona nginya kũimagine atĩ njore mbica ĩyo njigue atĩ nĩ mentarĩte ĩrĩa twakorire ĩno niĩ nginya kuona mbĩa ũũ even the thought nginya kũmĩona nĩ ndĩ kĩgizizi ko ciarĩirwo kũ mũndũ ndũraciarĩrwo kũndũ ũrona mbĩa ũguo ĩkĩũrũra ũguo kũu na ageni marĩ o kũu ĩkamba ithekage ciringi-inĩ ciringi yanyu ndĩraingĩra mbĩa kwĩna nyau ona kwĩna nyau twĩna kanyau kagũta mangai twĩna kanyau karĩ kagũta tianyitaga mbĩa ũgatona agaikarĩte gĩtĩ-inĩ mbĩa rĩ cirahĩtũkĩra hau karĩ ikahĩtũka ũguo cigathiĩ twĩna mbĩa kanyau kamĩroragĩre o kanyau kagũta mũno no mbĩa ndiona thĩna wacio nyoka hiti nĩ ũndũ wa mũndũ wĩna birthday ũmũthĩ happy birthday mauga marenda rũrũ birthday nĩguo magĩe na power kwanza na furaha nitaimba na kucheza washa mishumaa weka keki juu ya meza oh ila usinicheke nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa akimwana mkwete
wasokupenda itawakosta. Leo siku yako nishajikoki, tuko rafiki zako tunasema happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday. What the winner birthday mothe, happy birthday from Team Terereka to you. Bas da thita muthikiriria ihandite wega na ndagika 24 mucio tugina utana Inooro FM anitagwo wa Karidi ani njitagwo Kamonde. Reke tukurugire gatheri muthikiriria na turaukarangira gatheri na gatheri karia turakaranga ni gatheri ka miji wega ni gatheri ka mbembe njua na haria hekiragwo mboco hekiritwo miji na getiari ni karugitwo na ni kaniarie gatire na thubu kedrai gatheri gaka muthikiriria turakaranga na ki ka fry ka dry fry gatheri kana gekiro kindu ukenda twekire ki gatheri iri nakena ndikana ni kiendete ukienyeji ndukananya na andu muthikiriria twego food fit na haha food fit tukiingira ho twathie gukuonia uria ukiruga irio ciaku utekuthira nginya spices kana ki indo natural ugatigira irio raruga aciena cama aciakinya metha-ini ni cietekereka ona makiria gatheri gaka turakaranga reke tukarange gatheri gato waru wakona gatheri gato waru na tuga gatheri gaka ni kamiji haha kona wena gitunguru giaku wena nyanya ciaku wena kindu gitagwo saumu yaku wena nginya hoho yaku wena biriganya yaku na ici ciothe muthikiriria wena cio ni undu wa kindu gitagwo cama wena nginya karati na karati na muthikiriria ni tuko great kana tugukira na turenda enengere gatheri gaitu karangike gaka yellow ikira gitunguru giaku thiini wa thaburia gitunguru saumu na gitunguru gike garlic maguta ndugikirite makahiuha wega gitunguru ni kiahia kina ka golden brown thiini wa gitunguru kiu ri ndugikire waru ici tutinangitie waciona koroga reke twaru tuingire tumaguta reke twaru tuingire nginya gacaumu gaka cikuneke ndagika ta igiri uguo ndagika ici igiri ri ndugiukira na nyanya ciaku itirira hau wona hoho yaku ri itirira hau ojeti yaku ri ikira hau koroga twaru twaku wega ndagika ta ithatu uguo riguo kana gatheri gaka gaku gatumiji mwagiri hapo weka hapo koroga vizuri ni urona karangi kau tondu kinya karati ni wikirite kinya gacumbe muthikiriria ni wikirite ndu wekire kaingi ni riu cinengendeka ta ithano uguo ciguithanie wega gatheri kagie tumaguta kindu gitagwo twaru tuthie na bena ukarangika akunura ndu twana atia tuna karandi kega wega twaru tu hakuwe gukua wega nirona gatheri iri nikanyitete tumaguta wega riu ya gikombe kimwe gia tumai tukoe thubu muingi tiga kuya mubaibu hapana gathubu kanini no kanini gatuma irio icio ihie na gatuike karonjorojo keho ni urona gakombe karia unyuaga nako cai ona ndukaihuria hau mai kidogo tu riu kunika irio ciaku cinengereka ithano itheruke oya thani ihura tu irio twaku gatheri gaka wena ka avocado wena ikondo ingai wena rio wena iguna nyorona na wagekira thani ni geka hiyo nginya ni karatoga nyuria ke very hot na kena gathubu tika dry tige thubu ni gathubu gatie na ruthubu nyorona gatie na rucurwa nyorakona na ni kahiyo na kando wena kiria wena ikondo ngira menya ukire kiogo ni ukunywa cai ni ndo wage kuyo mali gikuiro kinyore irio no nyesa food fiti kwa meza twaweza gikuyo gikuyo ni ndimenyaga niko twakinyirwo ni cai ndo kinya uikaraga hau tukoragwo kinya na cai wa gutera ucio ngiuhie cai hena cai riko no hena cai muranywa wa gweterera uyu riko cai cai kidogo hivi no kinya tunywe rekero caria no maigano na ona kwina juice cai lazima cai kama ni mundu tona gatoro oe aria sapa no kinyanye kadi ni urera mundu no kinyana nyu cai ni no kinyanye cai cai to ni kama unyime irio he cai andu asa abedo kinywe cai
Ni sai. Joy. Na Joy ndakinyona Jomo. Jomo. Ni sai. Sai. Kidogo mutikiwenda. Niki ukira. Ni. Tini kiura na gena eri. Naidi ni kiura na gena. Na mutuku. Ajoga nduire sai. Joy nginya ndenda kuona gikombe-ini. Sai uranagia ate na ti wake. Kariki sai uranagia na Joy. To Joy authuire o. Muinake. We. Na Jomo. We. Tariria mwizo ndonete ukinywa sai ni ri. Kinyuta sai makoe. Ma. Nikiuranagia wona atathina kariki. Jigua okinjiria ngoro. Mwanzairia. Andu asai. Aterere. Coco witũ tũracaria rĩrĩ Coco Mũthoni wa Ngariama eha oyo maitũ ndũkewaria na thimũ aro nĩ kwega maitũ wĩ mwega maitũ witũ atĩndũ ndĩrauga atĩrĩrĩ Coco wakĩa Coco ikara thĩ Coco nĩ waikara thĩ uma nyũmba nĩ twamũkĩra ngeithi ciaku nĩ wamũkĩra wĩtagwo Mũthoni wa Nguyo kũu nĩ Kĩrĩnyaga rĩu kũhana atĩa Coco witũ wĩna mĩaka igana ta twĩre gũkũ nĩ kwa Inoro by the way yaku nĩ igana ndĩna mĩaka igana na ĩtandatũ 106 igana rĩa ithathatũ mĩaka igana na ĩtandatũ watwĩra wĩtagwo Coco wao watwĩra wĩtagwo Coco wao Coco wa John etagwo tondũ onaga wĩ haha studio etagwo Kamonde Kamonde nĩ baba nĩ wangĩtwo baba Kamonde nĩ wendete Inoro oi mathengio Coco witũ na nĩ twakena mũno nĩ kwaria nawe nĩ ũĩ mũrĩithi wa Kang'ara nĩ mũrata witũ reke tũmwĩre agũcarĩrie kanyama ũrĩa nĩ ũrĩaga kanyama atĩrĩrĩ wĩna ndũrĩ kagego atĩ ũmeragia atĩa kanyama tũgũcarĩrie kanyama Coco wa Kang'ara nĩ akũgũra kanyama atĩ ndũ Coco
Thengio sasa witũ Ngai akũrathime. Na nĩ twakena mũno nĩ kwaria nawe. Mĩaka igana rĩa 6 nĩ kĩrathimo. Nĩ ũthiaga kanitha? Ũthiaga kũ? O magũrũ nĩ maraigire? Ndĩroria atĩrĩrĩ. Magũrũ nĩ maraigire gũthiĩ kanitha? Magũrũ. Oi ma rĩu ũkũrũ ũyũ rĩ. No mwega. Reke ngũcarerie mũrĩithi wa Kang'ara. Ndũkwaria nake rĩu na thimũ tũgũre nyama cũcũ amumunya kũmumunya human juice. Ikurukite. Cũcũ. Thank you. Asante. Ndageithĩka sana cũcũ. Mane thengio cũcũ na nĩtũgũka gũkũrora Ngai atũhe mahinda. Maũi thengio. I love you. Cũcũ. I love you so much. Uga atĩrĩrĩ. I love you. Nawe ũguo na Gĩthũngũ uga I love you. I love you. Abauge I love you. I love you. I love. Thank you so much, Aquaria. God bless you. 106 yes. 106 igana rĩa 6 horo uguo na bado wewe na blessing nĩ gũikaranga etagwo cũcũ Mũthoni Ngariama nĩtũĩ patron wa macambĩki mũrĩithi wa Kang'ara nĩaratũigua ndaigua nĩ arata itiaga hau tũcarie mũthuri kana tũcarie mũtumia tũcarie mũthuri nĩ honekire ũmũthĩ ũmwe mũthuri athuri meho no nĩ ũkwaria nake sawa atire na thĩna nĩ ndĩ sawa we sawa I'm ready 6 Jamle arauga voi na sisi hatuna cũcũ kamake ũcio twaria nake kwanza arauga ndirĩ igego no nyama rĩ nĩmendete nyama gũtirĩ mũndũ thũire nyama andũ acio akũrũ yao ekoragwo excess kwenda kanyama wanapenda kanyama kabisa genuine nĩmendete nyama nĩmendete nyama piũ andũ acio akũrũ wega kaba memunye ona niĩ ũgĩthiĩ gĩcagi no nginya wĩnũkĩre cũcũ na nyama kaba memunye kaba wage maya mangĩ ũthiĩ ũrũgamĩte na ndũkagega kiro ka nyama ũngĩaga kiro ka nyama nĩ gĩathũkana mũna nĩ arenda wĩna rũgano rwaku rwĩgiĩ kĩ mũnene rwĩgiĩ ũrĩa ndokire na gũkũ mũtikĩendaga gũkĩheo ũhoro rĩu rĩ wĩtagwo atĩa marĩtwa makwa nĩ Jeff Kuria kwanyu nĩ kũ gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Thamanda Thamanda ĩ Kiambu County kũndũ gũgwĩtwo Kikuyu constituency ward ĩtagwo Sigona ward okay MCA witũ etagwo Naftali okay MP witũ etagwo Kimani wa Icũng'wa fast forward tariki 22 January 2007 nĩguo ndakinyire gũkũ gũkũ tũrĩ kwa Inoro 22 years 21 ngĩũka gũkũ kwa Inoro ngĩũka gwĩka voice over classifieds indo cio iria Inoro classifieds nĩcio twekaga tũrĩ andũ atatũ wa mbere etagwo Fidelis Wang'ang'a Jeff Kuria na mũndũ ũngĩ wetagwo Mumathĩ ti thenge Mumathĩ twamwĩtaga Mumathĩ Mumathĩ
sawa. Okay, ngiruta wira January, February, March, April, May, June, July, August, September 5 Inoro FM ikiambiriria program yekaga mathaa 24 mani dekaga classifieds kiambia guthomaga news twina mugikunjo twi hamwe ogwo 5th of September niguo Inoro riambiriria gwikaga ki broadcast ya 24/7 na hedio dokire uko mweri 22nd of January 2007 ri darutaga wira maita meri darutaga wira Inoro FM na Radio Citizen they are voice over artist mpaka Kiswahili Githweli na Githungu twi hamwe haya riu ri kwandikwo wega piyo ri ndaheirwo marwa makwa guku kwa Inoro October marwa makwa ndikwo riu biu tondu mau ndari kibarua class ndari artist kana ndari kindu gitagwo probation okay ogwo njukite guku 22nd of January ndandikirwo wira 2008 nginengerwo marwa makuga we mwandikwo wa guku haya 2008 red gika rashuria 208 209 2010 2011 githie show yetagwo kuihuria gimeka 2011 2012 13 14 15 16 October githama githie hagaria 2016 October ginya muthenya wa mothe twi hamwe ginya hau na njira nguhi gutiru itekite guku kiuria wina mundu daroga kiuria kiu pass rehe maundu ma kumenya mundu andu na ingi meko newe mitabania ni uroneka haria oria wa kinyondo nu twikuria together wagiriru ri ndari kundu gwitagwo Kenya National Theatre. It was back in 2004 2005 ni twathiaga na mundu wetagwo Softonia mahesha fashiko matigatira wa marengeko amumenya twathiaga Kenya National Theatre uthie gwetha kindu getagwo set books how na gwika to voice overs na kie uguo na riu kure ni kuomaga muno tugathie irafu cietagwo kirafu gietagwo atiriri Rabi Hotel Ngara nonaga hade hakona citrus na hari citrus na hari aga vine ya daga na ki twathia gwetha squad kou andu metagwo kihenjo na amashangi uguo na tondu rolls tia koragwo ci kionekana muno ri ni hege kuo ndekiraga yakorwo na manyondo riu kihenjo ni wokuga atiriri na uyu ni wa manyondo sawa ritwa rikiambiriria ha riu tugithondeka rigitwa wa kinyondo riu tuoyaga gakofia na mutu na wanja tukehaka tukorura kundu gwitagwo Kangemi guthie gwika comedy Kangemi ni Kangemi tugakira uguo tukaharuruka tugathie Uthiru kundu gwitagwo Gashwere Gardens tukauma hau tugathie kundu gwitagwo Livans Park Hotel yakoragwo Upper Hill na ni hari ingi etagwo Visa Place yakoragwo Umoja no anyita tugathie riu kou na ni hari na kindu getagwo Citrus etagwo Whispers Theatre yakoragwo hari hetagwo Citrus haha na hakona na Whispers Theatre na hau twathiaga hau uguo ndari muthaki wa mithako ya ngerekano kuma 204 205 206 yuka uko 2007 kiuria kiki uri besa iria nini wanarihwo ri we ground kana ukiatima maundu macio ri ciari cigana ati besa nyinyi nini he mundu twathakagira wetagwo Tolman akorona kirafu aigite kirafu na ni akoragwo kirafu kiu ni akoragwo na baa riu kirafu giki akoragwo na kio ri akoragwo owe na muiritu wa Gamari Ndogo na mwanake ungi wetagwo Joshua ri ndereba wake
na mundu wa bushiri na barman omwe na ithuĩ rĩu na kandegi etagwo Mũturi angĩagũrire mbũri ĩmwe rĩ twamĩrĩaga nginya ĩgathira marĩhi marĩa tũrĩhaga rĩ atũgũthaga 100 shillings per session. Friday ukagũthwo igana Friday hwainĩ na rĩu nĩ gwathiaga gũkoma mũno one man akarega gũka tondũ ararĩhwo wega rĩu ũka double up as a one man as a singer na comedian na rĩngĩ rĩu okũu gatagatĩ-inĩ rĩ mũndũ wa bushiri agĩkorwo nĩegũthiĩte kũnyua gathigara rĩ ũkeherida ũndũ ũngĩ mũthuri ũcio kwao kwarĩ kũndũ nĩ ũkuma nja we mũthuri ũcio kwao kwarĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩtitũ kuma gwitũ nginya Gĩtitũ nĩ kũraihu mũno rĩu athiaga agatũte na kũu twambate magũrũ sawa mũthenya ũmwe tũinũkĩte rĩ tũinũkĩte ta kwarĩ thaa 9 ũtukũ tũgĩcemania na mĩkora na mabanga gĩtwĩra nyinyi vijana mnatoka wapi tutiarĩ mbia nginya ciringi cio kana tũrĩte tũkoya rĩu mande tutiarĩ ona kĩ tutiarĩ thimũ tutiarĩ ona kĩ twarĩ tuna nguo icio na nonya twakua mabagi bagi ĩyo ĩna mũtu wa ngano ĩna wanja ĩna kuĩte gĩtarama kĩ ũguo okay magĩtwĩra nyinyi mnatudanganya nikimera ehe ithuĩ tũkorwo tũrĩ arogie turihagwo tugathi tukirogoraga mundu ucio akĩmũria akĩtũria atiriri tungĩtĩkia atĩa mũrĩ arogi tukimwĩra kebagi akĩhingũra bagi amegũithia thĩrĩ mũtu ũgĩitĩka wanja ũkiuma makuo maranunga ũru piũ makĩgwa reke ngwĩre andũ acio mathire ta nyaga hĩre tutiamonire ona ha rĩu rĩ nĩ twarire mathĩna maingĩ mũno na thieta nĩ gwathiaga gũkoma mũno rĩngĩ nĩ ũkuona setbook ĩmwe rĩngĩ ũkaga rĩngĩ nĩ mũgũthiĩ kwact na kũu irabu-inĩ gũkoneka rĩngĩ gũkaga ũguo nĩguo maisha makĩhana mbeca iria ndanaheo nĩ 100 shillings na kũingĩ rĩ nĩ kũrĩa twainũkaga ũguo nyingĩ mbeca iria nyingĩ cia acting nĩ ngiri ĩmwe ndaikaraga nyũmba ya 1500 harĩa Kiambu ai urute kũ eni tene na nuthu thaa igĩrĩ ukahingwo eni tatwĩria atĩrĩrĩ tondũ we nĩwe mũnene wa Inoro FM rĩ nĩ presenter kana mũndũ ũrĩkũ wa Inoro kũgiaga mũno harĩ andũ aku arĩa ũrũgamĩrĩire internally gũkũ who is your biggest head mũndũ ũrĩa wĩ kĩongo kĩũmũ mũno mũndũ ũrĩa mũgianaga nake mũno gũkũ gũkwega wa gũkũ gũtirĩ ndukamake ndugetigire we munene you're the boss asa gũtirĩ by the way Jomo ndakugiaga dasha joy dasha ma ikarwebo asa kinya jogona iba karite gũtirĩ kana nĩ kũgia kũrĩ kũraria horo wa kũgia kũ mũndũ kĩongo kĩũmũ ndaiguaga ndareka atĩ ndaigua mũndũ kĩongo kĩũmũ wira nĩ arutaga no Jogona na Nderitũ Jogona na Nderitũ no kĩongo na ti kĩongo kũma nĩ opinion na opinion no nginya ĩthikĩrĩrio no ndigũ cia kwĩ mũndũ ũngĩ na ti kũritũha no nginya marĩ opinion the most obedient Kamau akang'ethia hana atĩa Kamau is a very good person very good governor performer very obedient yes very obedient very nice guy Kamau ona Nderitũ very obedient yes harĩa mũkũhĩtanĩra nake nĩ gĩkũria wakinya hau atĩa na nĩ reason together ndigũcia gũtirĩ andũ wega wa andũ gũkũ nĩ moĩ kũruta wĩra wao mũno gũkũ andũ nĩ aruti wĩra wao mũno they are very independent yes na mũndũ nĩ oĩ wĩra wake na andũ angĩ gũkũ nĩ passion o mũndũ agĩkũra nĩ akoragwo na crush wakwa ti wa Kenya by the way utanakinya tuki utanakinya international locally crush locally
locality twere tu he mwiritu wari wa gwitu na ni ahikirio ni muthungu etagwo Grace. I used to love her very much. Na celebrity crush wahu wahu no did akijura celebrity crush waku ni wahu ari wahu then I don't tag say current asaga tha icidire tutirako judge icidire sina size tutire o kanisa internationally ni Kelly Rowland. Oh wow, Kelly Rowland. Wow. Asikamborera kamoda wa mention ndaiwa tawe muthuri etago Kelly Rowland. Google how Google ni muini. No matter what. Yes. Ni muini. New Destiny's Child. New Destiny's Child. Kiuria kia mwisho ni gethathi ndatuika head of radio ngakoro ucio crash ni ndamo maka kiuria kia mwisho. How is your experience being a head of radio, Jeff? It is one of the most humbling experience. Wow. Humbling experience. Dealing nado very talented. Wow. Dealing nado mena experience ya miaka mingi. It is one of the most humbling experience I have ever seen. How do you manage to keep your life private, including Mauduma family and everything else? It should always be private. And why? It should always be private. Niki. Just, it should be private. Nini ni mudo wa media. Asiotia media. But you kind of completely. Diwe. No agari murata waku personal. Diwe. And I don't need to discuss them. Dwe dagato menya mama ya yours. Alafu mama menya. Na mo children alafu mama menya alafu na children alafu mama menya mweke atia because you are a husband and you are a father. I am but husband, not to the public. I'm a husband to her, not to the public. I'm the father to them, not to the public. Yes. Tutikama menya baba moko mamenya very soon. Ne akutia ito very soon. Ne akutia ito soon no ekoro ginya 25 years. Yes. Wega. Wana wewe na kiuria tanathi. Acha dina kiuria ngwendaga gutheria hau nigetha tondu ni wega ugathereria andu makamenya gohoro. Makamenya ate. Makandika uria marame uria wamera. Ti uria omo. Ndu mamenya ate kuma kuri we. Ni mamenya maundu maingi mataroi. Yes. Okudongia kijuria musara wako wa mbere. Musara wako wa mbere guku 7,000. Pamani. Any goko tenne any 7,000 and kai yora sisi ndo bihana ate akirikisia kujuraga gine waje 2007 hey atiriri girimu gwajari karamu kau guhorera mathafu na ihenya tenne girimu gwajari 7,000 ndarihaga nyumba ngiri na meri 1,200 watigia bia cigana 4,800 gaikiria 50 ndukirute fare na ndakirutaga tura twa MC uguo kingari ho ithatu haha igiri haha uguo ni mwisho wa mweri ndakorwo na kindu 13,000 yeah Ronga 13 tare wa mutiro tokohana 13,000 gai ginya githomithitie my sister haha niki urathaka na ngahe muhiki wakwa ngiri na ngaseva kuria Equity Bank ngaseva ngiri mwe na mata we niki urathaka we 13,000 ina wasevaga na ndathi akamindika gura indo cia ngiri igiri ai ngurite ginya mathafuni shopping yaku yes ngurite mathafuni ngurani na ngagura makeki uguo ki ngiri igiri hey wa ni kuthaka urathaka ino turenda uthiere who is your inspiration in the media industry? Media industry ndari na andu eri wa mbere tagwo then Njogu wa Njoroge wow cio getagwo Maina Kageni ginya Maina Kageni mwarimu wakwa hindi iyo atagwo Samuel Muturi Moiro is my father wa thomithirie guku Muturi yes wow mundu ungi wetagwo Wanderi Muturi Wanderi niwe wafundithia gwika activations thank you ndagiragirio tuko thari twagirwa enda
tulie guku ndikugonete bas Tulie guku sawa. riu ri twarikia Thank you. bye bye Asante. No twakumenya. Twacokia ngatho. God bless you our boss. You are a great boss. Niĩ ndigagwo arĩa matarĩ boss tawe maiguaga atĩa. Wale hawana boss kama wewe wanasikia ngaji. Awape kama wewe. Awapatie boss kama wewe. Giri 7. Tutikimhurira ona guturugera. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra metha-inĩ itũ ya mohoro na marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera gũkũ mũciĩ wa Ũtugi Tana nĩ atĩ aikari a Nairobi nĩ hĩndĩ maraheana mendekithia mao igũrũ rĩgiĩ ũiguithanio wa kũrutithania wĩra gatagatĩ ga thirikari ya Ruto na Sakaja. Mũirĩtu ũmwe kũragwo nĩ mũrunawe makĩrũĩra mũndũrũme itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ kũrĩa mwena wa Roysambu kaunti ya Nairobi, na wathiriti ya Ruto nĩ marathaitha mũingĩ wa kĩrĩma ndũkahutatĩre thirikari yake atĩ nĩguo magunĩke na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre thutha wa ndagĩka 6 tu o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi Tana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Bazari muthikiriria ni kumagara turaumagara no tukiumagara na ariko twaruga kamucere ga tuboco kamucere ni wacamukia wega na kamucere ga karuga ge plain white ni wagekira tuhoho ni wagekira tukarati so ni kuga ni vegetable rice haria kando muthikiriria urakaranga tuboco twaku na utuo twagire twakaranga ge ukarange tuboco twakwikira hoho ikira biriganya ikira dania gretera ginya karati na kone thufu ni kanini muthikiriria ndwekere moinge karanga tu twakwega ginya gacumbi ni kanini kila kitu kwa ubora wake ucoke he family yaku ciana ni gukenerera no ririkane kindu gitagwo grace na grace twagire tothukuma ni kuri terere ni kuri mathoroko ni kuri managu ni kuri kina ki ni gukoragwo na mafaki ni gukoragwo kahurura ni gukoragwo ona hena andu mariaga mahuti ma marenge ona icio ni iria thabai. Very good. Yes. Icio ciothe muthikiriria ongerea ni guka mzuri gwetagwo kwa food fit kwa meza twaweza. This is my uncle. Your uncle is here. Thank you. Kona atia otire na uruno wagenia muno niki ukiaria horo wa irio urarikira ukahorera ugaciruga ukaria manyeni hathoroko riu nake muri wa ithe witu ri rwakiga ni atuheire karugano akagarũrũka akona tarĩ gĩtoero akaiguoria atĩrĩ na manyeni mangĩ akoiga atĩrĩrĩ atana kũrĩ andũ angĩ marĩaga cia marege ũkarigwo kaĩ we atarĩaga niĩ ndiakĩeherire nĩ twerwo nĩ Jeff our boss niwe wamuonirie kuhuthira mixer niwe wari mwarimu wake muno muno andu aingĩ gũkũ ndĩmathomithitie mũno no ndithiagĩraga andũ tigora nĩo makiugaga rĩ ndithiagĩraga andũ humbleness nduhana tau ndihana tawe andũ kũgũrĩra kamonde irio tũthiĩ watwĩra tũthiĩ kakũgũrĩra kamonde karibu nduga ni na mũna nĩ akĩrathimwo mũno eka wega nĩ kuga nĩ wega kũhe mũndũ mahũa hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo. It is very important wega kũhe mũndũ mahũa rĩrĩa arĩ muoyo ni rĩu nani nĩ thomithitie maũndũ maingĩ sasa waiga tondũ Jeff nĩ aiga yaku ndikũmĩoya ndikuoya yaku akĩigua nĩ wagana Jeff yaku rĩ mwĩre ambe eterere ya Jeff weterere ya Jeff yambe inyihanyihe kana ndĩ narcissist narcissist by the way wavio nĩ sawa Sorry, taru akĩndũ ratia ta wakiona no narcissist ona kũndora. Narcissist. Mathikĩria reke tuonane rũciũ. Narcissist we maitho. Ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro nĩ aroka. Ndoka thengio Ngai nĩ kũnjeheria mu narcissist. Rĩu njĩke show.